Kaige korodora thino na maithori Kwiuria na ngoro yakwa no gakinya iguru Nijui no ngahotana nijirigirire Gikeno giakwa nijui ngatura na Jesu Hatarĩ nganja nijui rugendo-inĩ rwakwa Hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani Irĩ ingo ngetigĩra hinya wa Saitani Gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesu Rugendo-inĩ rwakwa nĩnjũĩ nĩkĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ Mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko Gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesu Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ Kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki Ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ Gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesu Nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani Ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ Gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesu Ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania Ndirĩ ingo ngaconoko ũthiũ-inĩ wa Mwathani Mũcemanio-inĩ wa atheru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene Gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesu Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra Arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya Atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko Gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesu Ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩũgathira Ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ Na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira Gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesu Tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jerusalemu iroero na athĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Danieli akĩrĩra
makĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marerirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Kama wewe hakuna
shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Haleluya, we Mwokozi, na nguvu za wachawi zimeshindwa na Yesu, na nguvu za wachawi zimeshindwa na Yesu, na nguvu za wachawi zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi, na nguvu za waganga zimeshindwa na Yesu, na nguvu za waganga zimeshindwa na Yesu, na nguvu za waganga zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Ndogyoke Mwathani, ndogyoke, haleluya. Ndogyoke Mwathani, ndogyoke, ndogyoke Mwathani, ndogyoke. Ngoro yakwa ihone, nĩngwenda kwaranĩria nawe, haleluya. Nĩngwenda kwaranĩria nawe, nĩngwenda kwaranĩria nawe. Ngoro yakwa ihone, karibu Yesu, karibu, karibu Yesu, karibu, karibu Yesu, karibu. Roho wangu ipone, nataka msamaha wa Yesu, haleluya. Nataka msamaha wa Yesu, nataka msamaha wa Yesu. Moyo wangu upone, karibu Yesu, karibu, haleluya. Karibu Yesu, karibu, karibu.
Honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Akĩinũka kũrĩa na kũnyua, Jehova akiumĩrĩra Nuhu, akĩmwĩra hingo nĩ nginyu, tonya thabina ngũhonokie. Honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Arata akwa thikĩrĩriai, maĩ mathira nĩehĩtire, ndakare gĩkuũ kĩa maĩ, no kĩa mwaki gĩtagathira. Honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori, kwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ. Nĩnjũĩ no ngahotana, nĩnjĩrĩgĩrĩire, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani. Irĩ hingo ngetigĩra hinya wa Saitani, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa, nĩnjũĩ nĩkĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ. Mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ, kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki. Ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani, ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe. Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania, ndirĩ hingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani. Mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Kinyerera arĩa maikaraga tũũra
na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Ndagũthaitha ngwenda ũmenye mwĩrĩ nĩ ũgathira, ndũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ, na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmagemeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri-Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja, makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maithima, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru.
moneku twetereire Mwathani na mugambo wa coro Roho akire kwambata Chothereire kaviro karathimo rũngarũ wa ngoro ciarĩa theru Roho akire kwambata Chothereire kaviro karathimo rũngarũ wa ngoro ciarĩa theru Roho akire kwambata Torera ine wakwa,
marĩ na thayũ. Mũcayo nĩ njayaga, maithori nĩ njitaga, mũrĩithi wa ngoro ĩno nĩehererie maruo. Weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo. Weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo. Mwana wa Panueli akwĩrwo nĩ mũthuriwe, akĩgĩa ruo ngoro, agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro, ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo. Weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo. Weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo. Weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo. Weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, ũkanitũcire twenyũre ngoro, nĩ ũndũ wa kĩraha njĩra nĩ kwemba, nyamũ ya nembera aingĩ marigwo, kĩaga kwĩhokeka na kĩga kĩmwe, gĩcikiona wagĩa no kũhurunja, tũroteithũrana nginya mũthia, tũrage mwĩhokeku nginya mũthia. Nĩnyuanĩro ĩno ndĩrĩ mũnene, kuhĩrĩria inyuothe agima na ciana, no mũikarĩte o nginya mũkĩre, mĩnogamĩte yukai tũrũthiĩ, angĩ moragia ũhoro umaga naku, nĩ ũndũ matirĩ mawenjera wega, no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma, atĩ ndarĩka mũndũ akoima na thutha. Ũcio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ, na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka, wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane, waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ, itho cia ithwaka muguragĩria, ma mũndũ mothe marĩ na mũthia, ona mangĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ.
maithori twĩhumbĩire ngũnia nginya ikumĩre. Reke awasista tuhe nyimbo cigana na cia mahoya nigetha twerekererie. Ni wega Ngai, ni wega makiria, owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo gĩndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria, owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Twasema asanti, twasema asanti, twasema asanti, ewe Mungu wangu. Twasema asanti, twasema asanti, twasema asanti, ewe Mungu wangu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Nasema asanti, nasema asanti, nasema asanti, ewe Mungu wangu. Pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, ewe Mungu wangu.
Pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, ewe Mungu wangu. Netwaigane wega, netwaigane wega, netwaigane wega, ewe Mungu wangu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Hakuna mweza kama wewe, hakuna mweza kama wewe, hakuna mweza kama wewe, ewe Mungu wangu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu. Wewe ni mwanzo tena mwisho, wewe ni mwanzo tena mwisho, wewe ni mwanzo tena mwisho, ewe Mungu wangu. Gotire Ngai ogetawe, gotire Ngai ogetawe, gotire Ngai ogetawe, ewe Mungu wangu. Wewe ni mwanzo tena mwisho, wewe ni mwanzo tena mwisho, wewe ni mwanzo tena mwisho, ewe Mungu wangu. Pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, ewe Mungu wangu. We thank you, Jesus. It's our time to go before the Lord and worship Him and commit this kesha unto His hand. Nitondo nitwetikitie Ngai gwika manene muthenya wa umuthi, utuko wa umuthi uri tukiitheirie muthenya wa umuthi. Niwe turathathaiya Ngai the Ngai murio Ngai roho mutheru, nitondo ni mwega na ni mwihokeku. We worship you, Redeemer. We adore you because you are God. Gutiri na gutikana korwo tawe muthamaki wa thamaki, munene wa nyenye nitondo ri Ngai, na gutiri na gutikana korwo Ngai tawe muthamaki wa thamaki. We wiki niwe wagiriire, we wiki niwe munene gaturume ka uthingu, we wikaire gitini kia unene, we urathamaka uri gitini kia unene Ngai. We twambararie na niwe twakumia mĩaraho yothe nitondo niwe Ngai. We love you Jehovah, nitukwendete gaturume ka uthingu, nitondo ni watwendire mbere gukorwo tukinyithanitie mahitha-inĩ maya Ngai. Niwe twainamirira gaturume, niwe twagoca Ngai, niwe twatugiria gaturume kaririri, nitondo uri mwega na uri mwihokeku. Atangire we Ngai tungire ya kuhoteka, atangire we gaturume tungire ya kuninika, no nitondo ukoretwo uri mwena witu Ngai, nitwakugoca na twakwenda na twakwambararia, nitondo uri mwega. Ni gwatha ciaku Ngai mwene hinya wothe, na ni gutugi waku, nitondo ni uturaga Ngai turi muoyo na tukinyaniirwo ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai. Muthenya ũyũ niwe watumire ũgĩe,
wothe niwe watukinyaniria muthenya wa mothe mutheni utuko wa kesha mutheni muthenya uria Ngai uhaririirie ni kuri na aria gaturume mekwamukira kuohorwo kuma kigokona-ini giki ni twahoya wendi waku wikike Ngai ni tondu ni uri hinya na ni uri uhoti na ni tondu gutiri undu ukurimaga Ngai ni twerigishirie na thakame ya gaturume ni twerigishirie na wirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru kigogona gikio nakio ni twagikunika na thakame ya Mũrũguo Jesu Kristo thakame iri na hinya wa kuhonokia kuma waganu-ini kuhonokia kuma ũru-ini kuhonokia kuma maũru-ini mothe kuhonokia kuma mitangiko-ini kuhonokia kuma cioho-ini ciothe thakame ya Jesu Kristo iri na hinya na nio twarigishiria kigogona giki nayo nio twarigishiria kanitha uyu na thakame ya gaturume thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai ni utuhete uhotani Ngai ni utuhotaniire gukorwo turiho nginya ihinda-ini riri gukorwo turiho nginya mathaa-ini maya uyu niwe Ngai niwe twainamirira na niwe twatugiria turi kigogona-ini giki gia Theophilus Ngai owe wambararirie kigogona giki no kiyambararirie muthinjiri munene wa kigogona giki niwe Bishop John Githire mari hamwe na Reverend Rachel Wakuria twamakunika na thakame ya gaturume ici ni ndungata ciaku Ngai we yambararirie igaturume kahuthingu o turia wambararirie Samueli niwe yambararirie ndungata ciaku thiini wa kigogona gia Theophilus Ngai ni twamakunika na twamahitha na thakama mathagu-ini maku ona twamarigishirie na rurigo rwa mwaki wa Roho Mutheru nayo thakame ya Mũrũ wa Ngai iria itikire mutharabai-ini uria uri na hinya Ngai nio twamakunika nayo mucukani ndekumakinyira they are healthy save Abba Father they are going to be healthy mari na hinya ona wendo ona utugi waku uri iguru riao wega waku uri iguru riao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni thengio Ngai tondu ni uturaga ni undu wa gwikira mwitwa thiini wao ni undu wa gwikira this desire thiini wao ni undu wa gwakira Jehova Ngai kigogona giaku kuri andu mariukaga na nigetha mamukire honio na nigetha maingira kigogona giki we want them to feel different Abba Father ni tondu giki kigogona Ngai ni giaku guku ni kuri na thayo guku ni kuri kwamukira hinya guku ni kuri kwamukira hoti guku ni kuri kuohorwo kuria ari ohe gaturume na ni tondu ni wambararitie ndungata ciaku ri reke mahoya mao marogukinyira gaturume kauthingu na ni tondu ni utwitete kigogona-ini giki Ngai ri gaturume gituigue ni tondu ni uri hinya na ni uri uhoti Ngai kigogona giki ni giaku giki ni githima giaku gaturume andu aku ni megukinya guku maguru mao ni megukinya ngika gikaru-ini giki na ariothe megukinya guku gaturume ohonio ni megwateire ohoti ni megwateire thiini wa ritwa ria Ngai thiini wa ritwa ria Mũrũguo Kristo thiini wa ritwa ria Roho Mutheru ni ndaguthathaiya na ndakumia rucini rwa mothe ni tondu ni ureka manene gaturume kauthingu itura-ini riri Ngai ri ni tugwitite uthamakire tutito guku kanitha-ini thamakira nginya itura riri thamakira ituri ciothe cia kona ria itura riri ni tondu thakame ya Mũrũguo Jesu Kristo ni ri na hinya ati kuria mugambo uri ugukinya kuma kigogona-ini giki Ngai ni kuri na ngoru ikuhonokio ni kuri na aria megukurwo mari thiini wa itura riri ni tondu Ngai uri guku ni tondu Ngai uri haha ni twakwambararia ni twagukumia mucukani ndari na kanya Ngai ni utuhotaniire cioho ciothe cia mucukani ni tuciorithetie thiini wa thakame ya gaturume thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ri hinya muno tondu ni rio ritwa riria watuheire ritwa riria ri uhoti ritwa riria ri hinya amukira ugoci gaturume ni tondu ni ugututoraniria ni tondu ni ututoraniirie na ni tondu ni uri hinya gaturume kaririri ni twakugoca ni twakwambararia ni twakwenda muno this is your day Abba Father thamaka ni tondu uri muthamaki thamaka ni tondu ni we Ngai witu ni twagutia gaturume na twakugoca na twakwenda ni tondu uri mwega na uri mwihokeku ni wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru ndakuhoya Ngai
olegi modhani nitwanyanya na isafu wa matuni kigogona kiama tugikuambiraria ona tukiuga tithiru gutire ungitae Mulungu wa Israeli nitwagutia na nitwatugiria ritwa ria kwithiru kigogona kiama nitondu muthenya wa muthi ni kugweta twagwatire kigogona kiama nowe ukiwahamura Mulungu wa Israeli kigogona kiama na watuika wa kukinyaniria Mulungu wa Israeli ndiragi gucokeria ngatho ona ngateithia ritwa ria kwithiru Mulungu wa Israeli ni undu wa mukesho ria twinaguo utuku wa umuthi kigogona kiama Jehova Swine Ngai ndakiunena moko-ini maku Mulungu wa Israeli Mulungu irunitha kigogona kia muci wa matine Jehova matine Ngai we uturaga muo kigogona kia Jehova matine Ngai ndania na baba matine kesho moko-ini maku Mulungu wa Israeli matine Ngai we baba matine wa muthenya wa umuthi kigogona kia Jehova matine Ngai we wamurire kigogona kia muci wa matine Jehova matine Ngai na we ukinyendanirie kigogona kia muci wa matine Jehova matine Ngai twaunena na kure kigogona kia Jehova matine Ngai magogona mothe mbaralitio thini wa itura ri kigogona kia Jehova matine Ngai mohoi wa mihianano ma mogo ma mola guri kigogona kia muci wa matine Jehova matine Ngai mama jini Mulungu wa Israeli manda worship us kigogona kia Jehova matine Ngai ni motwa momura ndagikieno na ithari kigogona kia muci wa matine twabarali kigogona kia Ngai the Ngai muri na Ngai ro muthero Mulungu wa Israeli matine Ngai gutira makania ni kumathiete Mulungu wa Israeli matine Ngai nigetha muthenya ndukagacire kigogona kia Jehova matine Ngai gutira makania ni magogona maigana tia marutite Mulungu wa Israeli matine Ngai nigetha baba matine kesho ndigakinyanira Jehova matine Ngai no ni ndiagicokeria ngatho na ngakora thengiu kigogona kia Jehova matine Ngai ni tondu wi Ngai mutugi Mulungu wa Israeli matine Ngai nawe ukinyanagiria mahinda kigogona kia Jehova matine Ngai ni ukinyaniretie Mulungu wa Israeli matine Ngai ririkana ndungata ciaku cia thuri na tumia kigogona kiama anake na iretu Mulungu wa Israeli Jehova matine Ngai ciana cia tuhiona cia tuire tukigogona kia Jehova matine Ngai ndakiremania na moko-ini maku Mulungu wa Israeli matine Ngai haria hothe o mundu ari kigogona kia Jehova matine Ngai akihariria ndu akicaya muthenya wa muthenya Jehova matine Ngai marithie no mamenyere kigogona kia Jehova matine Ngai na ciothe cia mucukani kigogona kia Jehova matine Ngai iria ciohaga andu aku Mulungu irothe Jehova matine Ngai nigetha marimo ni gugakoraniria nawe kigogona kia Jehova matine Ngai ndahoya tuiko wa kumuhora ni tondu ri Ngai kigogona kia Jehova matine Ngai ciothereria ngoma ndari kindu gia kia Mulungu wa Israeli indi ni kuyiyaga Mulungu wa Israeli matine Ngai ririkana ndungata ciaku Mulungu wa Israeli mohole cio cia mithemba yothe kigogona kia Jehova matine Ngai thiini ritwa ria Jesu Kristo wa Nazareti ona cihingica ciothe cia ngoma Mulungu wa Israeli roho wothe wa confusion Mulungu wa Israeli wothe uri kikano gatumo Jehova matine Ngai twahingithia kuma kona ciothe nyera ciuma huho we declare my Father my God tonight the King of glory ati keshana ria yaku Mulungu wa Israeli matine Ngai ati twihaha Mulungu wa Israeli Jehova matine Ngai ni undu waku we wiki Mulungu wa Israeli matine Ngai ndaguthaitha utore turaga muo kigogona kia matine Ngai ni tworegana na heho ciothe cia ngoma kigogona kiama ituhuri othe regio kana ritumo kigogona kiama Jehova matine Ngai tworegana nario thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ya Nazareti ona mitego othe rategera undu waku Mulungu wa Israeli matine Ngai nigetha marimo ni gutungatira kigogona kia Jehova matine Ngai toho tutegurira hwaini wa muthi kigogona kia Jehova matine Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazareti ndumahiri mawaida manadaikana Mulungu wa Israeli matine Ngai nigikirikana ndungata na ngoma cia wira waku Mulungu wa Israeli Bishop John Githire ona Reverend Lecho wakuria kigogona kia Jehova matine Ngai ni ndiragicokeria ngatho na ngakwana thengio Mulungu wa Jehova matine Ngai ni undu wakiona kigiki Mulungu wa Israeli ubanyitithite kigogona kia Jehova matine Ngai gia kumemerekia ngumo ya kigo giaku Jehova matine Ngai ndakimania na kule kigogona kia muci wa matine matine Ngai marithie mamenyere kigogona kia Jehova matine Ngai mamurire mitego yothe ya mucukani kigogona kia matathe na iguru Mulungu wa Israeli matine Ngai miaraho miega kigogona kia Jehova matine Ngai twetie security kuma kigogona kia muci wa matine iguru ya mugwanja Jehova matine Ngai matogorete ne jemedali mikadi na ruhiro jana ne bisia muki Mulungu wa Israeli matine Ngai umahande mbele ya thutha na mwana kigogona kia Jehova matine Ngai ndukanareke uri wothe urathuguru ni mucukani kigogona kia Jehova matine Ngai ugakumhereria hema-ini yao kigogona kia Jehova matine Ngai ndotoro magitirete kigogona kia Jehova matine Ngai ni undu wakiona kigiki kigogona kia Jehova matine Ngai ni uhariririe kigogona kia muci wa matine matine Ngai na turugaga ndwaraga metha tutahaririria ri kigogona kia Jehova matine Ngai ona kiria kiririo Mulungu wa Israeli matine Ngai kwina maingi uhariririe tuko wa muthe kigogona kia Jehova matine Ngai no twaguthaire kigogona
kigongona kia musi wa matinya matine Ngai we ukinyanagiria mahinda kigongona kia manya matine Ngai tuhoya wonekane togo Mulungu wa Israeli matine Ngai tuhoya kunyiha muno Mulungu wa Israeli wa bale toro ige kigongona kia manya matine Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi nĩ twagũtĩĩa Mulungu wa Israeli kigongona kia manya matine Ngai ona twatũgĩria rĩĩtwa rĩaku itheru kigongona kia manya matine Ngai tuonire na tuga gũtirĩ ũngĩ tawe Mulungu wa Israeli matine Ngai na nĩwe twambarĩtie na thĩinĩ wa ikaro gĩkĩ Jehova matine Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi ona tũgĩthiĩ na mbere kũrĩa na thĩinĩ wa methani wa kĩroho Mulungu wa Israeli matine Ngai tũthiĩ kwĩna kiugo kigongona kia mũciĩ wa matine matine Ngai kĩrĩa ũhanĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ kigongona kia manya matine Ngai ndagũthaitha Mulungu wa Israeli kigongona kia manya matine Ngai use me my Father and my God as your vessel O dear King of glory holy my Father and my God and acceptable before you O dear King of glory nĩnjĩ gũtirĩ ũndũ ũmwe ingĩhota gwĩka itarĩ nawe Mulungu wa Israeli matine Ngai ona ndirĩ na ciugo ciakwa nĩ na ndungata ciaku Jehova matine Ngai but I pray my Father and my God that you may fill me O dear King of glory I open my heart my Father and my God that you may fill me O dear King of glory thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi ndetia roho waku mũtheru kigongona kia manya matine Ngai ona guidance ya roho waku mũtheru kigongona kia manya matine Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi nĩkĩo nĩ twagũtĩĩa na nĩ twatũgĩria rĩĩtwa rĩaku itheru Jehova matine Ngai na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũhoya na twĩtĩkia amen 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 thank you Jesus. Imana duga usiotwetekirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane mwaheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka muguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩirie imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori
wehumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Tuikare noria arera twekera muthenya wa umuthiri ndire tugayane maandiko mari thini wa ibuku ria Mathayo 25 tuguthoma kwambiria muhari ucio wa 31 up to 40. Mwathani arogocwo. Na haha we are talking about the real faith. Mwathani arogocwo. Ati uhoro wa witikio uria wama. Mwathani agocwo. Na ni nguthoma. Na riria muru wa mundu agoka ena riri wake na alaika othe hamwe nake, hindi iyo ni agaikarira giti giake gia uthamaki kiria kina riri. Mwathani arogocwo. Mahinda maya ni mahinda ma marigiririo na aria tuthomete na guku muthenya wa Sunday. Hari undu Bishop John Githire aturuti na agitwira ati kuratigarite maundu meri nigetha kugia na ihinda ria gucoka ria kwa Mwathani. Mwathani arogocwo. Na maundu macio meri matire hanene muno tondu ni mahanite ta mahingite uguo tutigeti hanini muno nigetha kugia na ihinda ria gucoka kwa Mwathani. Na mahinda maya turiti mahinda ma gukorwo tukimathia maundu mangi ni kumenya ngwataniro yaku na Ngai waku ri ihana atia. Maandiko maratwira ati hindi ria agacoka ri noke na alaika ake ri ni agoka aikarira uthamaki-ini wake ena riri. Mwathani arogocwo. Ni agoka ahumbitwo riri ni ithe witu. Maandiko magathi na mbere magatwira atiriri na ndũrĩrĩ ciothe ni ikonganio mbere yake nake ni agaciamũrania
ota uria mureithi amuranagia ng'ondu na mburi mwathani arogocwo ndaroka oro uguo tuhu no mandiko ma Ngai maratwira atiriri ati mahinda maria maguka ri ni agacokaniriria ndurire ciothe acoke aciamuranie ota uria mureithi amuranagia. Tariu andu aingi ni tuwi aria mareithagia gutiri hindi ungiiga ng'ombe na nguku thiini wa kiugo kimwe ona ndungiiga nguku na ngui thiini wa kiugo kimwe mwathani arogocwo onake ni agoka kuamurania mwathani arogocwo ni tondu kwina andu aria atheru na kwina andu aria athingu mwathani arogocwo. Mandiko magathi na mbere magatwira atia aige ng'ondu mwena wake wa urio na mburi acige mwena wake wa umotho mwathani arogocwo. Hindi iyo ni amurania handu haha turahuthirirwo uhoro wa ng'ondu na mburi mwathani arogocwo. Ng'ondu aria twanarithia ni tui uhoro wa ng'ondu ni ikoragwo ihoreri muno. Mburi ona ungithi ungiumangaria mburi ciiroru haha no ciguthi cikuiyaga kwene cithia cikirumarumaga kwene uguo ni akamurania. Kwina andu meku ahoreri na kwina andu ona matahotaga guturia mwathani arogocwo. Matimenya kana makoragwo mwena-ini wa Ngai kana makoragwo mwena-ini wa ngoma mwathani arogocwo. Matimenya kana matungatagira Ngai kana matungatagira mwathani arogocwo. Matire menya tondu makoragwo gatagati-ini wole wako angikorwo we ndui na murugamo urugamite naguo thabiti ole wako ni tondu mahinda magucoka kwa mwathani me hakuhi muno gukira uria we ungiciria. Mandiko ma Ngai matwiraga atiri ni tondu tutui mahinda kana mathaa maria angicoka mwathani arogocwo tukirwo tuigage ngoro citu ciri theru tuikare na uhoro wa thingu na uhoro wa mwathani arogocwo ni tondu ndi agiuka to muthenya wa umuthi ri we wi hau uriri ungithi uhana atia mwathani arogocwo ungithi we mundu utari atia mwathani arogocwo. Mandiko magathi na mbere magatwira atiriri ndeke tobe tucoke aige ng'ondu mwena wake wa urio na mburi acige mwena wake wa umotho. Hindi iyo muthamaki ni akera aria mari mwena wake wa urio atiri ukani inyue murathimitwo ni wa mwathani arogocwo. Ni agayania andu kuri aiga mwena wa urio na aria angi amaiga mwena wa umotho mwathani arogocwo. Na ni ake na hindi iyo ni akamera ukai inyue aria amaigite thiini wa mwena wake wa urio mwathani arogocwo ati aria magakorwo mari mwena-ini wake wa urio ri ni akamera ukai inyue murathimitwo ni awa mwathani arogocwo. Hihi muthenya wa umuthi ri wi mwena uriku? Hihi ungitua gutarwo ri ungitarwo aria marathimitwo ni ithe wao kana wi mwena uriku mwathani arogocwo? Ni tondu hindi iyo niguo akamurania na ni tondu matuko maya me hakuhi muno ri nigetha tugakorwo turi tugitaranirio na aria amwe magakorwo marathimitwo ni Ngai ri reke itwirire guikara na uthingu no horo wa mwathani arogocwo. Reke tutige gutuika ta mai mari irutu-ini ati ruhuho ona rwahurutana mwena uyu tugathi mwena uyu mahurutana mwena uyu gitugathi mwena uyu mwathani arogocwo. Turendu tutuike a ngoro emu. Mandiko magathi na mbere magatwira atiriri inyue murathimitwo ni awa gwatai igai ria uthamaki uria mwathondekeirwo gwata riria thi yombirwo mwathani arogocwo. Ati kwina igai thutha wa guikara no thingu no horo wa ma thutha wa guikara urumite kiugo giki kia Ngai hena igai riria tukaheo na no igua igai riria ti igai inini ati igai riria waigeirwo kuma riria thi yombirwo ungitara kuma riria thi yombirwo ri unengirwo utongo ucio wothe ni maundu manene muno tuigeirwo mwathani arogocwo. Uguo reke itwiriririe ati gukagaya uthamaki ucio wa tene na tene undu ucio tuigeirwo munene ri reke itwiriririe gukagaya mwathani arogocwo. It is so unfortunate ni muthenya wa ira ndirauragia kiuria tariu January ino ri ni gukuite andu aingi muno ona hangi ndiramenya na ni ndiroragia what kari muthiro wa thi mwathani arogocwo. No riri kihaya kwa kire no tigutwika ati andu acio ni makuite no makua ngwataniro ya na Ngai hana ati mwathani arogocwo. It is upon us tuurie kiuria ati kono ngiro muthenya wa umuthi ri ni mane nguthie no ngwataniro yakwa na Ngai wakwa ri itari atia nguthiku. Hihi ni ngakorwo ndi umwe wa kugaya igai ria baba mwathani arogocwo ati igai riria riturite riigeirwo aria atheru na aria athingu kuma hindi ria thi yombirwo mwathani arogocwo. Mandiko magathi na mbere magatwira atiriri ni gukorwo kuma riria thi yombirwo ni gukorwo ndari muhutu na mukiheirio mwathani arogocwo. Riu haha niho haraingirira uhoro wa witikio ati ndari muhotu hindi iyo ni Jesu uraria ni etire kirindi na giacokanirio ndurire ciothe maigwo mbere yake na agayukania ng'ondu na agayukania mburi mwathani arogocwo. Na riu kwina aria angaire aigire mwena-ini wake wa urio magairo igaire ithe wao no riri aramworia atiriri ati ndari muhotu ni mukihe gia kuria mwathani arogocwo. Rimwe ni tuonaga andu ahutu tukamahuthia na tukamanyarara muno na handu ha kumahe
kiria mabatairio nikio tukamathekera mwathani arogocwo leke undu ule tureka muthenya wa umuthiri no ria na aji ya Jesu thini wa mandiko mayari ni ati ithuĩ the true followers of Jesus Christ ati ithuĩ turumagirira Jesu no horo wa mali tutigwa expect ati Jesu oke na murango uria atwire ni muhotu tumuheirio mwathani arogocwo no riri andu aria tuikaranagia nao ri ni igana manoka kuriwe mari ahotu ukaringwo ni thana ri ukahe mundu na ri gikombe kia mai mwathani arogocwo na rimwe ni njigua ruo runene muno ati rimwe ni tuigaga andu a wira thiini wa micii itu ona angi tukamaiga migunda-ini itu no mundu ucio ni muhete wira arutage wira mugunda-ini waku no nginya ona irio cianda cigakorwo ni thina mwathani arogocwo na arakurutira wira uria we mwene uremetwo ni kuruta hindi yo nduronania as a true follower of Jesus Christ na nikio ndirenda tondu mandiko matwiraga atiriri that we are the image of Jesus Christ mwathani arogocwo ati maundu maria tureka ri let us portray Jesus Christ leke riri andu matuona makona Ngai mwathani arogocwo no riu tukinyite handu ati ona andu acio twandikaga magaturutira mawira ona irio ciana cigakorwo ni thina mwathani arogocwo hindi mo ndaiguaga ruo muno he handu ndandikitwo na ndarugamagirira nginya store na hena mutumia wale mukuru muno woka tugatinda tukiruta wira nake irona niguo ndiraraga Susu Monica niguo ndira confess ati hindi yo rimwe ndaroraga mutumia ucio muno ngamuiguira tha tondu mutumia ucio ari mukuru nari na ciana inyanya cia mwari utari muhiku na niwe waciroraga riu ni ukatugatinda nake tukiruta wira ari wira-ini wa kibarua no hwa-ini akarihwo na mbembe ici ararihwo nacio ri citire na mboco ya mundu ciathi ciahagirwo ro uguo no nake ona uria muheire wira ri ndaringagwo ni tha ni rimwe ni ndathia atua next end ya kuiya mboco ngacikira kuu mbembe-ini nigetha at least athia karugire ciana icio ona rimwe ni tuthia tukarimira nduma ngiambatie tondu ni twiriwe wona twarimira nduma twambate nacio iria tukwenja ri rimwe ndatiga ingi ndahumbira na mahuti ngamwira Susu wona twaumira ri twari aranjiwe ni urimenya uria uricoka na gukienda ugire nduma iriku ni tondu ni ndaiguaga ru na ndamuiguagira tha muno no ithu matuko maya turiri ni tukoragwo na tha kana tuli andu amwe ni matuli ahonoku ni tuhumbitwo itambaya tukaheo nginya maritwo thiini wa makanitha-ini maria tutungataga no na muiritu uria winake thiini wa nyumba yaku muiritu wa wira ndarariirio iria muriaga mwathani arogocwo and yet ni turenda kwihanania na Jesu Kristo maundu macio ureka ri ni mararuta muhano wa Jesu Kristo kana mundu ucio uramutiritio uguo ni tondu ni ngombo yaku mwathani arogocwo tutiritaga andu aciatia ni tondu wendi wa Jesu Kristo thiini wa mandiko mayari andu aria maturigiceirie ri aria ahuthu gutukira ri no korwo hihi we ni urathimitwo ukagia turatutwiri na ungiona hena mundu ungi utariona kamwe ri at least ukamuigura thukamurathima na kimwe mwathani arogocwo ni tuturagia tha kana ni ciathirire kuria turaikara matura maria turaikara ri tuombe tweherie mataitu maria tuhetwo thiini wa kanitha tondu no komangi mataitu mangi tuheagwo ni undu ni turutaga muno mwathani arogocwo no aria turaikaria nao kuria micii-ini ri mahana atia makona maturutire wira ri mangiruta wira uhana atia mwathani arogocwo gutiri hindi Jesu Kristo aumiririe andu aya ariwe mwenyewe mwathani arogocwo no aramera atiriri ndari muhotu ukihegia kuria hindi ria waiguira mundu ucio muriganitie nake thari hindi wa muiguira tha wa muhekire atariri na ndukamuhe na njira ya guthi gucambania mwathani arogocwo ni tondu ni kuria andu maheanaga na njira ya kwionania ati ni tondu wa umuthe tuna wa ngui wa kahwairi ni tondu ni andeheire lollipop ya 5 bob ri itura igi gutire mundu utakumenya ati wa ngui wa kahwairi ni aheire lollipop mwathani arogocwo leke tutige gukona hoyani ucio wohinga no to portray Christ like ati riria andu matura ni marona Ngai uria wi thiini witu na nimo makauga ati theru ng'ania ni akoragwo ari muhonoku ati no ndiriririe ndio kana ni uwi kwina mundu ungiro athi kanitha-ini auge kungikinya ni Ngai uria hoyagwo ni grace kabanduro itai ndathi kanitha kungikinya ni ati ngona muoni tondu Ngai uria hoyagwo ni undu wa Ngai uria hoyagwo ni grace reke ngawaga mwathani arogocwo ni twikuna andu magamanaga guthi thiini wa nyumba ya Ngai ni undu wa ciiko citu mwathani arogocwo leke ituge no ndocio wa gucenjia muthenya wa umuthi ni muthenya wa kesha na twi mahinda ma marigiririo na muthenya wa ira turaragia uhoro wa kugia na ngwataniro nomu na Ngai witu mwathani arogocwo na ngwataniro itu na Ngai ndi kugia oro uguo tuhu hena thogora no nginya wiime na wiyamure kuma maundu-ini matiganite no nginya wiyamure kuma maundu-ini ma unduire
maundu maria twitikitie muno mana ku kabere no nginya wiamane nimo ugogitha uhota gutungatira Ngai. Mwathani arogocwo. Arauga ndari muhotu ukihagia kuria ni wiguanagira thari uri. Mundu cio wandikite gwaku nyumba ri aya gukorwo nginya utumaga ciana ciaku ithika murume. Ona ringi ni ukiraga ni arugire cai no agakora thamos ni inikirio kwa mutigoro uguo na atigwa kiruta wira. Mwathani arogocwo. Ngai arotuteithia na tuhe gukurana. Mandiko ma Ngai na magathi na mbere magatwira atiriri, ndari muhutu na mukihe irio, ndari munyotu na mukihe gya kunywa. Mwathani arogocwo. Ati ndari munyotu na mukihe gya kunywa. Gwaku mucii ri hihi mundu angicera ri ona tumai twa kunywa ri ni umutungagia. Tondu rimwe kwina andu ndikana kwanyu kana broti ni kuria wikaraga uruona andu maumite na kuu mundu agiuka gukuhoya wira uriwe yurie kiuria kana mundu cio hihi aria kumite ri ni akunyuite kindu. Tondu ungiona mundu athiete tu na extent ya kurura gicaria wira door to door ri mundu cio gwiciria akinyite muico wake. Mwathani arogocwo. Na ni umagarire uriwe yurie kana mundu cio ni agukoretwo anyuite gacai nagwe umu invite umwire karibu sana ambao nywe gacai ndire na wira ingikuhe no no nguhe gikombe gia cai ndire na kindu ingikuhe no no nguhe gikombe kia mai. Mwathani arogocwo. Uyu ni uhoro wa utugani. Mwathani arogocwo. Hihi mesiragia ati Jesu Kristo okire ariwe nigetha mamutuge. Mwathani arogocwo. Taru ni njui muthenya wa umuthi korwo president wa bururi no ingirira murango uri ari hiyo no tutengene na tukia maundu manene muno. Mwathani arogocwo. Na no haume mundu mugoroki na kou na hihi tumuingate. Mwathani arogocwo. Twikaga atiri maundu maitu tutugagiriria mena mbeca kana aria matari. Taru it is unfortunate thini wa bururi wa Kenya oko kuna bururi ukoragwo we have income disparities ni bururi wa Kenya thini wa thi hothe. No niki gitumaga ati gap ya thini no kuthiaga inenehete. Do we care for one another? Mwathani arogocwo. Kenya turi bururi murathime no Kenya nikuo kwina andu aringi muno mararaga matarite mararaga matanyuite ona ngi makomaga nja guku street ini. Mwathani arogocwo. Niki do we care for them? Ni turonania mbica ya Jesu Kristo. It's upon us. Twarahoke. I thank God ni dwa the early church. Makanitha mara makoragwo na hau kabere kanitha nyingi ona citiahingagwo. Ona korwo thaici ni gwakigire na lot of insecurities no kanitha nyingi citiahingagwo na ndungiathire thini wa nyumba ya Ngai wage kindu. Mwathani arogocwo. Ni tondu mamenyaga thini wa nyumba ya Ngai ni gwathiaga andu a mithemba maingi muno. Andu ni mendagia indo ciao ni undu wa andu aria angi. Mwathani arogocwo. Uguo ni kanitha wari na tha. And I thank God tono ni ngikura kuria ndathia kanitha turi ya youth kuna ihinda ria muragwo thukuru cia hingwo tugekiro shopping ni andu a kanitha na shopping iyo twekagiro ni twathia kurora andu aria akuru kuria kuonekaga yes andu acio matire igweta na matire na kindu ni twathiaga tugatindania nao tukamateithia kuhura nguo tukamateithia kuhata tukamateithia gwika maundu maria matimangi matiganite. Mwathani arogocwo. Uguo kanitha wana hau kabere they could practice that. Na tungicoka thini wa mariko thini wa ibuku ria Atumwo 2:45 Atumwo 2:45 mandiko ma Ngai maratwira atiriri magikiendia ithaka ciao na indo ciao makinya makigaya gilia makagayanagiria o mundu o ta uria mabata make matari. Mwathani arogocwo. Ati ni mendagia indo ciao o mundu akaheo kuringana na bata wake. Kanitha wa muthenya wa umuthi ri twiha if it is to rage tungirejera ha. Mwathani we need for Christ. Mwathani arogocwo. Uguo mahindi ciothe uria rindira ureka wega ri tiga gwika ni tondu ni mundu ucio urekira no ika ni tondu ni Ngai urekira. Mwathani arogocwo. Mandiko magathi na mbere magatwira atiriri ndari mugendi na mukindariria kwanyu ndari njaga na mukihe gya kwihumba ndari murwaru na mugiuka kundora ndari korokoro-ini na mugiuka kuri nie. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo ringi thaingi ni tuhuthagia na tukanyarara. Mwathani arogocwo. Tariu kungiuma mundu na haria barabara
okay aigirite ena makuo matambuka ngure auge ndari hakurara nda tumwe hakurara ri no kumuigata tungimuigata mwathani arogocwo ona tutingimuhe handu ona thiini wa micitu mwathani arogocwo ona ngiri makuhagiriria gate-ini citu no wona mundu uria hana ri tukamumagariria ngui mwathani arogocwo kana ukahurira nginya security moke maigate mundu ucio mwathani arogocwo na mundu ucio ni ifata auma nario na kwaya gukorwo ni gukuhurite kirathimo giake kia muthenya ucio no wa muingatithio roguo tu ndona muteithia mwathani arogocwo ngai arotuteithia na tuteithie kumutungatira nama na tiro mwathani arogocwo amen tutige taru ni nyonaga kundika no wathi handu gakora o itonga na itonga zicio cikaranagia hamwe ona ni kwagire thiini wa bururi ona thiini wa thi yothe ri kwagire nginya classes mwathani arogocwo ati gwi kundu ona utangikorwo wi comfortable tona no ndungireko wingire mwathani arogocwo na ni I can urge you kungikinyanira ona thiini wa kigongona kirio thiaga kina classes we yuri ni ngai uriku muratungatira our God doesn't have class na ngai ti wa itonga na ti wa thini ni wa andu othe na ndacaguraga gutira makania wino tonga wigana atia gutira makania maundu maku mahana atia no macio mothe matigatu matuone muoyo no ona tweka na twaikara kuringata kwenda kwa ngai niguo tukona muoyo mwathani arogocwo amen ona taito stirabatarania haha mwathani arogocwo no bicere turonania ri ni turonania Jesu Kristo ali muhano mwathani arogocwo tuli mwoni wana ikara handu kaigwa andu makiaria na ciguiria mararia ri mandiko matwiraga ati that be a fear free and wonderfully made ugakora mundu muhonoku no ni ona mwale wa itha wao akamwita nyamu ino ya maguru mana mwathani arogocwo very sad it is very sad mwathani arogocwo ati handu hakuonania mbica ya Kristo thiini waku ni hindi ria wetana kiugo kiu ri ni kuonania hena gathina tondu kungikinyanira ngai uria uhoyaga ahana uguo ri and yet we are fearfully and wonderfully made ri hakiri bata uriku na ngibuate ngai waku there is no need taru ikirugama haha muthenya wa umuthi ri njitane ciugo iria ciothe ngwenda ona ni mukuiyura tiriri ngai uria tururi mundu cia rahunjia ri ahana uguo uga mwathani arogocwo lekei mundu mana mothe tureka tu mahinda maya mamarigiririo let us portray the picture of Jesus Christ mwathani arogocwo lekei tuteithanie mundu na uria ungi ti hinda ria guthinikania kugikinyanira uyu ndoi kuinithia worship ri tiga kumuthinikania mwathani arogocwo kugikinyanira uyu ona ndokaga muna muhothi thiini wa kigongona ri ti hinda ria kumuthinikania ni ku embrace with love mwathani arogocwo ngai arotuteithia na tuteithie gwikata kwenda gwake ni tondu maundu maya mothe Jesu Kristo ameraga ri ni maria mahetukire na ni maria ona ithu muthenya wa umuthi ri tuhetukagira mwathani arogocwo ni tucemanagia na andu menjaga ni tucemanagia na andu ahutu ni tucemanagia na andu anyotu no tuikaga atia ni tumanyitagira kana kumathinika ni tumathinikanagia na ni ndirenda tuyuri kanitha wa muthenya wa umuthi ri are we doing undu ungituma Jesu Kristo onekane kana thiini wa makanitha maitu ni kuria tuthia tukanitha ati gwitu gutihothaga maciringi gwitu gutiikagwo undu muna gwitu gutikoragwo na environment ya andu matari ngari mwathani arogocwo wewe na ngari no rio tari ri ithuothe tumbitwo ni ngai mwathani arogocwo na ngai aturathimaga mundu kuringana na kwendi gwake mwathani arogocwo ngai arotuteithia taru ingi turi atongu muno no thiini wa family citu ugakoraga ona tutingitira kuonania andu aitu ni ndu mathina maria mena mona ni turathimitwo mwathani agocwo muthenya wa umuthi ri your brother your blood brother no uge na that confidence ya uka kumurogamia haha we uthikiririe muthenya wa umuthi kana unyidoleire ni magai ni akurathimite na ni turathima tuine no riri we are our brother's keeper regardless ya gukora ndo cio mena hau jari your little brother no kona that confidence ya kumutwara mbere ya andu no kona that confidence ya kumutwara group ini rio thiaga can it disgrace unto you mwathani arogocwo twina wira munene twetwa Kristiano na twina wira muingi wa kuruta tukigemia thombe citu nigetha tukagia na igai
matu-inĩ kwa baba. Mwathani arogocwo. Tutigũikara haha twetereire atĩ no rĩrĩa Jesu Kristo arĩũka tũmwĩkĩre maũndũ manene. Tutigũikara haha twetereire atĩ no rĩrĩa Jesu Kristo arĩũka nĩgetha tũrute mĩhothi mĩnene. Gũtirĩ hĩndĩ tũkũmuona agĩũka. Mwathani arogocwo. No nĩ agũka kũgĩra kanitha wake. Na agĩũka kũgĩra kanitha wake rĩ, we ũgakorwo ũhana atĩa? Mwathani arogocwo. Ngai arotũteithia na atũiguĩre tha. Rekei tũtige gwĩka maũndũ mangĩ tarĩ andũ tũrekĩra. Mwathani arogocwo. Tarĩ rĩmwe nĩ njiguaga rumo mũno ũkĩigua atĩ mũndũ angĩruta mũhothi thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, yet anajua si yeye si mubini ndararutĩra bishop kana reverend ona kana pastor wao, no ararutĩra Ngai nĩ tondũ nĩ ũndũ mwathana thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai. No akauga niĩ ndingĩruta ona ndingĩgũrĩra pastor ũcio ngari, ndona ndaruta ndathi kũgũrĩra pastor ũcio ngari. Nĩ ũgacokia kĩũria atĩ hĩndĩ ĩrĩa ndokire ndĩ njaga-rĩ nĩ waheire, rĩrĩa ndokire ndĩ mũhũtu-rĩ nĩ waheire gĩa kũrĩa. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa itarĩ na handũ ingĩaingĩririe mũtwe ngome-rĩ wekire atĩa? Mwathani arogocwo. Maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo arĩa athingu nĩ makamũcokeria mamũrie atĩrĩ, Mwathani nĩ rĩ twakuonire wĩ mũhũtu tũgĩkũhe irio? Mwathani arogocwo. No na kũnyihia wĩtĩkio atĩ nĩ rĩ twakuonire wĩ mũhũtu tũgĩkĩhe gĩa kũrĩa. Okire maita maingĩ mũno. Mwathani arogocwo. Maandĩko ma Ngai matwĩraga atĩrĩrĩ, atĩ harĩ mũthamaki ũmwe warugithirie iruga na agĩĩta andũ, no arĩa aexpectaga moke-rĩ matiokire. Mwathani arogocwo. Agĩtũma ndungata ciake mathi magethe andũ na kũu nja moke marĩe. Mwathani arogocwo. Kwaya gũkorwo invitation ĩrĩa ekĩte-rĩ etanĩte nginya na kandi. Mwathani arogocwo. No matiekire atĩa? O mũndũ arĩ mĩhang'o-inĩ yake. This is an invite. Mwathani arogocwo. Hihi mĩhang'o itũ atĩ nĩrĩ twakuonire wĩ mũhũtu tũgĩkũhe gĩa kũrĩa? Even they couldn't remember. No ũndũ ũrĩa waneka wa gũteithia your brother, your sister, kana harĩ wanateithia mũthĩni, kana harĩ wanateithia mũndũ mũhinyĩrĩrĩku, you are doing it for Christ. Ndũrekĩra mũndũ. Mwathani arogocwo. No matukũ maya tũrĩ nĩ matukũ mena ruo mũno tondũ andũ nĩ mahinyĩrĩirio na roho wa Ngai. Roho mũtheru wa Ngai ena mũcayo. Nĩ tondũ wa kĩ? Atumia ndigwa matũraga marĩraga nĩ tondũ matirĩ na mũteithia. Mwathani arogocwo. Atĩ ithuĩ twĩtanĩtio na Kristo na ithuĩ tũmũrũmagĩrĩra nĩ ithuĩ tũrakorwo tũrĩ a mbere gũthiĩ kũrĩrithia mũtumia ũcio. Mwathani arogocwo. Tũkĩmũtunya ta indo ciake, tũkĩmũtunya indo ciake, Ngai akaga thĩinĩ witũ. Mwathani arogocwo. Na maandĩko ma Ngai magatwĩra atĩ ndarĩ mũhũtu. Nĩ gĩko kĩrĩkũ kĩu waneka gĩatha kĩngĩrikana mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩ gĩko kĩrĩkũ waneka gĩatha kĩrĩa kĩngĩrũgamia Ngai wa mbere ya Ngai na ũkona muoyo? Mwathani arogocwo. Kana wĩra waku nĩ kũhinyĩrĩria arĩa mahinyĩrĩrĩkĩire? Mwathani arogocwo. Nĩ maita maigana wanahe mũndũ kĩbarũa gĩa kũhũra nguo, ũkamũhe hĩba ya nguo akahũra, no ũkamwĩra atĩrĩrĩ, wamũria nĩ mbeca ciganaga kwa nĩ ciringi 500, nayo ũkamwĩra atĩ hati na nguo cia 500. Nĩ mawĩra nĩ aruta, no rĩrĩ nĩ kũmũhinyĩrĩria wa mũhinyĩrĩria, ũgatũma mũndũ ũcio aumagare ngoro yake ĩna maithori. Mwathani arogocwo. Tukaga a heart of kindness. Mwathani arogocwo. Ngai arotũteithia. Maandĩko ma Ngai magatwĩra atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Proverbs chapter 19 and verse 17. Thimo 19 mũhari wa 17. Maandĩko ma Ngai magatwĩra atĩrĩrĩ, mũiguĩri arĩa athĩni tha nĩ ngwatio agwatĩtie Jehova, na wega ũcio wake we no akamũrĩha. Mwathani arogocwo. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩka mũndũ ũcio mũhinyĩrĩrĩku ũndũ mwega, hĩndĩ ĩrĩa wateithia mũndũ ũcio wĩna thĩna, nĩ Ngai ũragwatia ngwatio. Mwathani arogocwo. Na no agakũrĩha. Ti wĩra watũ ũraruta, because o hĩndĩ ĩrĩa ũreka ũndũ wothe-rĩ ĩka tarĩ Ngai ũrekĩra. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ kwĩna marĩhi. Mwathani arogocwo. Maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere magatwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo 14 mũhari wa 31. Mũhinyĩrĩria wa arĩa ahũthũ nĩ mũmũmbi airaga, ĩndĩ mũiguĩri acio akĩatha nĩwe ũmũteithagia. Mwathani arogocwo.
ati muhinyireria wa aria ahuthu ne mumumbi airaga ati hindi iria urahinyireria mundu ucio uheire kibarua ugoga kumunyanyasa mumumbi niwe wiraga mwathani arogocwo uguo riria tureka ciiko citari na tha ni kuira tuirite Ngai mwathani arogocwo na maundu mangi tureka tiri thiini wa nyumba ya Ngai makuhinyiriria ndungata cia Ngai makuhinyiriria andu a Ngai tukiugaga Jesu ni mwathani arogocwo no mandiko make maratwira atia ati muhinyiriria wa aria ahuthu mwathani arogocwo ni kuira wirite Ngai ucio mwathani arogocwo tukaira Ngai ni tondu mundu ucio ombitwo ni Ngai na ni Ngai ucio rahunjia Ngai ucio ari thiini waku kweli ni umwe ona hanini kana kumugweta umugwetaga tuna miromo mwathani arogocwo Ngai arotuteithia thiini wa mikira itu ya maundu tutigo kwa tuli andu akugwe mugwetaga na miromo na tutirahingia wendi wake mwathani arogocwo mandiko ma Ngai magathi na mbere magatura thiini wa ibuku ria 1 John chapter 3 muhari wa 17 na wa 18 Johana wa mbere 3 Johana wa mbere 3 muhari wa 17 na wa 18 mandiko ma Ngai maratwira atiriri no riri mundu wina indo cia guku thi na akona muru wa ithe athinikite akarega kumuiguira tha ucio ri agituire endete Ngai na njira iriku mwathani arogocwo ni kiuria turorio haha muthenya wa umuthi ati no riri mundu wina indo cia guku thi na akona muru wa ithe athinite akarega kumuiguira tha ucio ri agituire endete Ngai na njira iriku twana twakwa ni tutigage kwendana na ciugo kana na kanua gatheri ni twendanage na ciiko ona tukendanaga na mwathani arogocwo ari na ari ithe witu reke itweherio hinga handu haha ni kura turerwo uhoro wa kweherio hinga ati no ucio wendete mwathani arogocwo angikorwo wina indo na muru wa thoguo ndari kindu no ndungimuteithia mwathani arogocwo kwaya gukorwo ni mushirika muthomaga nake kigongona-ini aya ukorwo ndari nguo igiri no handu ha kumuteithia umuhe nguo imwe ri wira waku uthiaga kumwaririra ni kuhenania tuhenanagie ni twendanite no ni hinga wi thiini witu mwathani arogocwo hakiri bata uriku mwathani arogocwo tetegicoka muthori ucio 18 ati twana twakwa nitakuthaitho ha turathaitho twana twakwa nitutigage kwendana na ciugo kana na kanua gatheri nitwendanage na ciiko tukiendanaga nama mwathani arogocwo tutige kwendanaga na kanua gatheri ati Wangui wakahoe gatindaga ngikwira ni ngwendete no twatigana nawe ciaku ngoragwo njigiriire iguru mwathani arogocwo ucio ni wendo wa hinga mwathani arogocwo tutigage kwendana na uhoro ucio wa hinga ati Wangui wakahoe ni ngwokire maundu makwa ni tondu wi murata no tuoka twaria nawe we ni wothia kunyanika ucio ni wendo wa hinga hatiri na wendo thiini witu let us develop the love of God tutiri na wendo thiini witu na maundu mothe kono tugie na wendo wambere umenye murogi athia kuroga ni tondu ndari na wendo thiini wake na riria waga wendo thiini waku no wike maundu maingi moru muno ona mena magigi mwathani arogocwo no kungikinya ni noruga ni wendete mundu mandiko matwiraga atiriri ati ungikiuga ati ni wendete Ngai no ndwendete muru wa thogu uria urona na Ngai ndumuonaga mwathani arogocwo ucio ni horo wa maheni kungikinya ni turuga ni twendanite ri reke tugie na wendo utari wo hinga reke tugie na wendo wina horo wa mwathani arogocwo Ngai arotuteithia ati tukiharĩria nĩ ihinda rĩa gucoka kwa mwathani Jesu Kristo reke maundu ma muhuro wa riũa matikana tume tukaga muoyo mwathani arogocwo reke undu ucio wigie wendo ndukana reke tukaga muoyo mwathani arogocwo reke tugie na wendo utari no hinga haria urarutira wira tiga guthira mwenzako
Mwathani arogocwo ati mutindaga nake ukimuthekia no no uramuthira na haria thutha ati nigetha futwo wira. Mwathani arogocwo hau hatire na wendo ni uhinga. Mwathani arogocwo okone itini indi cicaguranago cia kanitha tiga guthekia mundu nigetha aguthure. Mwathani arogocwo no horo wa kwihaya muno na mundu ucio. Mwathani arogocwo we ni uthia kumuruta nguo na hau. Rekei tweherie uhinga thiini witu. Rekei tugie na wendo wa ma, wendo uria wa Kristo. Mwathani wagocwo wendo wa Kristo Jesu. Mwathani Ngai witu hayo goci. Rekei tutuike akumenyanagirira. Rekei tutigage akwendana tu na rurimi twendanage nginya na ciiko citu. Thiini ibuku ria Romans maandiko ni matwiraga ati wendo ni kuhumbanirira uhumbiranaga. Mwathani agocwo wendo ti kuonekana wanakanaga. Wendo ti kurutana urutanaga nguo no ni kuhumbira uhumbiraga. Mwathani witu Ngai agocwo. Mwathani agocwo rekei tugie na wendo uria uri wa ma. Let us relate with the poor, with the poor. Andu aria acio ahuthu ri ni tutigai kumamuka. Rekei tutige kwira ta matagirire. Ni tondu hire twamoteithia ri ni Ngai turagwatia gwatio na gwatiro turagwatia Ngai ri ina marai. Mwathani arogocwo rekei tutigage ni twendete kuga ni tuga na tunwe ni twendete Ngai no na aria turiganitie nao ni ithu tuturaga tumekaga maundu moru, ni ithu tuturaga tumahinyagiriria. Mwathani arogocwo rekei tugane maandiko mari thiini wa ibuku ria Ephesians first chapter 4 Efeso 4 tutiguthoma yothe tondu nene muno tondu no kono wona time no uthome kuma muhari wa 1 nginya wa 32. Efeso 4 kwambĩrĩria hau 1 tuikũrũkie ũguo. Nĩ ũndũ ũcio rĩ niĩ ndũire njohetwo nĩ ũndũ wa Mwathani ndamũthaitha mũthiage na mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire na ũhoro ũrĩa mwetĩirwo. Mwathani arogocwo twetĩirwo ũhoro wa ma. Mwathani arogocwo na handũ haha tũrarĩrio atĩ niĩ ndũire njohetwo. Mwathani arogocwo nĩ ũndũ wa Mwathani ndamũthaitha mũthiage na mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire ĩrĩa yaganĩrĩire na ũhoro ũrĩa mwetĩirwo. Mwathani arogocwo atĩ tuthiage na mĩthiĩre ĩrĩa yaganĩrĩirwo na ũndũ ũrĩa twetĩirwo. Mwathani arogocwo nĩ twetĩirwo muoyo. Mwathani arogocwo no muoyo ũyũ rĩ tũkũwona atĩa? No nginya tutuike andũ a gũthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire mbere ya maitho ma Ngai. No nginya twike maũndũ marĩa makenagia Ngai. Mwathani arogocwo ũguo no nginya nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa twetĩirwo. Mwathani arogocwo muhari wa kerĩ maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ mwĩnyihĩtie mũno na mũhoreire na mũkirĩrĩirie na ningĩ mũkiranagĩre mwendaine o mũndũ na mũndũ. Mwathani arogocwo atĩ mwĩnyihĩtie mũno no nginya kũgĩe na ũhoro wa kwĩnyihia. Mwathani arogocwo maandĩko ma Ngai matwĩraga atĩrĩrĩ atĩ twĩnyihie mbere ya Ngai nake nĩ agũtwambararia. Mwathani arogocwo rekei tutige gũtuĩka andũ a kwĩyambararia. Rekei tutige gũtuĩka andũ a gwĩtwara mbere. Rekei tweterere ihinda rĩa Ngai rĩkinyanĩre. Mwathani arogocwo Ngai angĩera gũkwambararia rĩ eterera ihinda rĩake. Mwathani arogocwo tiga kwĩyambararia. Reke Ngai akwambararie tondũ nĩ wambaranagia. Mwathani arogocwo na tũrerwo atĩrĩrĩ twĩnyihĩtie mũno na tũhoreire. Na kũhora nĩ ũndũ wa gũtigana na ngũĩ. Mwathani arogocwo tugatigaga gũchochana tugatigaga gũcinanĩrĩra. Mwathani arogocwo tugatigaga gũthũkia arĩa angĩ ngoro. Tutigane na ũhoro ũcio wa mũcene wa gũtũra tũragĩte andũ arĩa angĩ nginya ngoro. Mwathani arogocwo ndiũ kana ũrĩ wathiĩ handũ nginya ũkona tũtagĩrĩire nginya mbere-inĩ ya maitho ma Ngai ona hakuhĩ ũtetie Ngai. Mwathani arogocwo nĩ kuona tũtagĩrĩire kana harĩa ũrĩ na hĩndĩ ĩyo wĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Mwathani arogocwo Ngai arotũteithia tũthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire na ĩrĩa ĩramũkenia na mũkiranĩrĩrie na ningĩ mũkiranagĩre mwendaine o mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Mwathani arogocwo no tũrahimizwo ũhoro wa wendo atĩ tũkiranĩrĩrie twendaine. Mwathani arogocwo no nginya twendane na kũngĩkinyanĩra atĩ wendo ndũrĩ thĩinĩ witũ gũtirĩ handũ tũthiĩte. Mwathani arogocwo kũngĩkinyana tũtigũkiranĩrĩria atĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ tondũ nĩ agwĩka ũru rĩ tiga kũte atĩ gũteng'era magoti-inĩ tiga kũmoneka kũrĩa andũ itũra kana kwa nyumba kumi. Mwathani arogocwo nĩ ũndũ nĩ atĩrĩrĩ nĩ gũkiranĩrĩria
nigetha tuonanie mbica ya Jesu Kristo ri uria tuhunjagia ri ikonekana thiini witu. Mwathani arogocwo. Ndio kana ro wamenya ati ungikara ta kwenda kwa Ngai ri no kinyira nginyaini cia Ngai ri ona ndu ni makwiriragiria muno. Mwathani arogocwo. Ona makenda kumenya mundu uyu ni ha athia kanitha-ini. Angi ni mathia kanitha ni undu wa mundu uria ukoragwo thiini wa itura riao ona ndekite maundu manene no uria ikaraga na mithiire yake andu makeririria. Mwathani arogocwo. Hihi we no wiriririo kwi mundu ungienda guthi kigongona kiria uthiaga amenyana na Ngai ucio amenyanire nake. Mwathani arogocwo. Ni ndu wa mithiire yaku ni ukiragiriria andu aria angi kana we andu aria makombithagia andu thiri ukamagiragira nginya borithi. Mwathani agocwo. Kana ukamakiragira nginya itura igimi nigetha moke matuike agugura ndiro. Mwathani arogocwo. Ati na ndungihe thayo ona wathi mwacamania na mundu ucio muingi-ini ukamuragia ewe nyina wa ng'ania ri ni uraririkana wina thiri wakwa. Ni ukiranagiriria reke ituge no rucio wa gukiraniriria we ko uri ni mundu ri thaingi it is good ukamba ukihe time hindi wina marakara no ugacoka ugathi na njira ya kahora ukoria mundu ucio atiri na hanari ni uhitiirie hindi yo ni ukuonania mbica ya Jesu Kristo. Mokoro murarutithania na wira na mundu ri tiga kumuthiagira nigetha afutwo wira. Mwathani arogocwo. Ona angikinyanira hena handu akuhitiirie ri mwire na nigetha muthondeke maundu nigetha tumutwarane mwikariko kamwe na mwendaine na mukiraniririe. Mwathani arogocwo. Mandiko ma Ngai marathi na mbere magatwira atiriri na mwikagire kio gia gutura mugwatanitio hamwe na ngwataniro iria yumaga kuri Roho. Mwathani arogocwo. Ati mugwatanitio hamwe na ngwataniro iria yumaga kuri Roho. Mwathani arogocwo. Wow. Tugwatanio hamwe na ngwataniro iria yumanaga kuri Roho Mutheru wa Ngai. Mwathani arogocwo. Tweherie hinga thiini witu nigetha tugie na ngwataniro ino yumaga kuri Roho Mutheru wa Ngai. Mwathani arogocwo. Tondu riria turitikira kuumirania ngoro riria turitikira guikata kwenda kwa Ngai maundu mothe ni mariagirira. Na nikio wonaga kuna mundu ugaga atiriri ati when aturite hoete to speak in tongues. Mwathani agocwo. Tondu kiu ni kiheo kimwe kia Roho Mutheru. Mwathani arogocwo. Na gikondo na ngwataniro ya Roho Mutheru maundu mangi matigwikika. Mwathani agocwo. No nginya tutikire maundu mangi no nginya tweime. Ningenaga muno ni undu wa Danieli ni tondu Danieli ni kuima eimire na agitua matua ma kwaga gwithahia na irio cia nyumba ya muthamaki. Mwathani arogocwo. Akiima nigetha aturie thingu akiima nigetha Ngai aturie gocagwo. Mwathani arogocwo. Na niki ona muthenya wa umuthi turirikanaga Danieli ni tondu he lived as Christ like. Ni ari muhano wa Jesu Kristo. Ati nyama icio na cianora ndigwithahia nacio. Nyama icio na cianora cikuruta wega-ini wa Ngai. Mwathani arogocwo. Regardless ona cheo ria hetwo ndamivaluate. Mwathani arogocwo. We onaga Ngai. Mandiko ma Ngai magathi na mbere magatwira atiriri muohanetio na thayo ni kuri mwiri o umwe na roho o umwe o ta uria na inyue mweteirwo mwirigagirire kirigiriro o kiria kimwe kiegemaine na gwitwo kwanyu. Mwathani arogocwo. Nake Mwathani nowe umwe naguo witikio o umwe nakuo kubatithio o kumwe. Nake Ngai no umwe niwe ithe wa andu othe aria andu othe uria ukirite andu othe na akayura guothe ona agatura thiini wa andu othe. No riri mundu o mundu witu ni aheirwo wega wa Ngai kuringana na uria agairwo kiheo ni Kristo. Mwathani arogocwo. Ati o mundu o wothe ri ni tuhetwo. Mwathani arogocwo. O mundu o wothe ketucokera hau rugongo hanini. No riri o mundu witu ni aheirwo wega wa Ngai. Ati ni tuhetwo wega ucio wa Ngai. Mwathani arogocwo. Oguo hindi ureka andu rangi wega ri ni tondu wega wa Ngai ucio twaheirwo ri wi thiini waku. Mwathani arogocwo. Uguo maundu maria mothe turekwo ni twina hinya na uhoti
oko ne gutugana ri twina hinya na uhoti oko ni indo cia gutugana nacio ri twina cio ni tondu ni tuhetwo mwathani arogocwo ni tondu turiagaire ni Ngai witu ni undu wa uguo kugitwo atiri hindi iria ambatire iguru ni etaheire itaha na akihe andu iheo riu ri ciugo ici ati ambatire iguru ta to cia kuonania ati ona goikuruka ni aikurukite guku thi kuriku ucio waikurukire nowe uria wambatire iguru o iguru muno nigetha aiyure kundu guothe agikiheama amwe matuika atumwo na angi anabii na angi ahunjia na angi arithi a ngoro cia andu ona arutani nigetha andu aria amure matuike agiriru kuna naguo wira wa gutungatanira urutagwo naguo mwili wa Kristo wongererwo hinya mwathani arogocwo ati tuhetwo iheo ngurani mwathani arogocwo nigetha tuhote gutuganaga turi haria ha gutugana mwathani arogocwo ni mandiko ma Ngai ni matwirire ati ndari muhotu ukihe gia kuria ndari munyotu ukihe gia kunyua ndari njaga ukihumba nguo mwathani arogocwo no turacokererwo mwathani Ngai witu ahoya ugoci niki turerwo andu mahetwo iheo ngurani na uhoro cio wa gutugana niguo nduria ndirenda turore muno tugicoka haria thiini ni wa ibuku ria Mathayo na riri twakuonire wi murwaru kana wi korokoro-ini na tugituika tugiuka kuri we nake muthamaki agacokia amele ngumwira atiri oma ota uria mwekire umwe wa ariu a awa ona aria anyinyi muno maundu macio oguo nenie mwekire mwathani arogocwo ati maundu macio twekaga ona me manini atia twekaga ta tureka Jesu Kristo mwathani arogocwo hindi iria ugutugana hindi iria uraheana ona hindi iria urathaithanira umenye ureka torekera Jesu Kristo mwathani arogocwo Ngai arotuteithia kwaga kunyihanyihirwo ni wega wake Ngai arotuteithia guikara ta kwenda gwake na makiria andu aria mari the less fortunate kumaririkanaga mwathani arogocwo hihi we ni maita maigana wanaririkana mutumia wa ndigwa ndukamuririkana gya kuria na gya kunyua no ni maita maigana wanamuririkana ihoya-ini ni maita maigana wanaririkana mundu ucio murwaru ukimuhoera ona ndugathie thibitari no ni maita maigana waririkanire mwathani arogocwo hari hindi mwana na heo kibarua kiari kirito muno ngoka ngaheo rugano rwari rwa mutumia by that time aikaraga gitengera uria waheire rugano ruu anjirire ati mutumwiritu ucio ndari na andu wao na cucu wao uria watigarite ni akuite uguo gutire mundu angietire wao no by that time akomete Kenyatta ena mwana murwaru na riria twaheire rugano ruu tukia na mutumia ungi tukiatari murigo ni twathia Kenyatta maita maingi kuona mutumia ucio na kumuhe mwihoko mwathani arogocwo ni tondu ale wiki ni maita maigana wanaiguira mundu tha ni maita maigana wanaturia maruka hoera mundu ucio murwaru rigarinde cia guthi kumuona rekei tuege tari mirigo itu ati wona muru wa thoguo mwari wa thoguo ena gathina munyitirire mwathani arogocwo na rekei ndimwire rekei tutige gweterera ati hindi tukaheo indo nyingi niguo tukaheana angikorwo nduheanaga ona riria wina kiu kinini ona rio gakona kigoti hindi ukaheana mwathani arogocwo Ngai ni atuteithie kwihoka na kiria kinini atuhete na kunyitirira andu ona nginya ndungata cia Ngai na kiu kinini atuhete ni tondu ria twihoka na kiu kinini no kikirituma twihokera na indo iria nyingi mwathani arogocwo no ndu cio munini muno uria tugwika muthenya wa umuthi niguo urituma twihokerwo undu munene mwathani arogocwo no ithu twetagirira ati ngaheana ciringi 200 cia gwaka kigongona riria ngaheo milioni mwathani arogocwo
Kũngĩkinyania nĩ hetwo ciringi 50 rĩ, no ndingĩrutwo na ciringi 5 thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai rĩ, ona hĩndĩ ngaheo milioni ĩyo rĩ, ndikona cia gũtwara thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Mwathani arogocwo. Rekei tutuĩke andũ a kũheana na gũtungatĩra Ngai ona kĩrĩa kĩnini twĩ nakĩo. Mwathani arogocwo. Nĩ tũrĩa tũrĩhokeka na kĩu kĩnini, no ithuĩ tũrĩhokerwo icio nyingĩ. Na no ithuĩ tũrĩhokerwo maũndũ macio manene. Kũngĩkinyanĩra harĩa wandĩkĩtwo wĩra, ndwĩhokekaga na wĩra ũcio ũhetwo rĩ, wĩra ũcio mũnene ndũkaheo. Mwathani arogocwo. No rĩrĩa wehokeka na ũndũ ũcio mũnini ũreka mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, that is an indication nĩ ũkũhokera ũndũ ũngĩ mũnene makĩria. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Tũrĩ hamwe andũ aitũ. Rekei tutuĩke andũ a kwĩhokeka. Nĩ tondũ ũndũ wothe tũreka mũthenya wa ũmũthĩ, kana wĩ ũrĩ ũmwe wa arĩa mandĩkagwo kĩbuti gĩa kũrĩma, wona mwaheo kĩbuti mũthi mũkarĩme, ũrĩa mũheirwo nake akambatia mbere yake, no we nĩ ũkomire harĩa rungu rwa mĩtĩ, no rĩrĩa mũriumire ũruga mũrutire wĩra mũrĩ hamwe. Mwathani arogocwo. Mwathani Ngai witũ aheo goci. Hau ndũnatuĩka mũndũ wa kwĩhokeka. Ngai witũ aheo goci. Ũndũ wothe thĩinĩ wa ũndũ wothe ũreka rĩ, teka atĩ nĩ Ngai ũrekĩra. Mwathani arogocwo. Harĩ mũndũ ũmwe waheaga testimony atĩ rĩmwe nĩ tũtuaga mũno nĩ twendete gũtungatĩra Ngai, no ona ciana iria Ngai atwĩhokeire rĩmwe nĩ twĩgũthaga gĩthũri tukauga ciana icio nĩ citũ. No nĩ Ngai ũtũhete na agatũhe wĩra to be the custodians, to take care of them. Mwathani arogocwo. Ti citũ, no nĩ wĩra tũhetwo. Nĩ wĩhokekaga thĩinĩ wa wĩra ũcio. Ũgĩka wĩra ũcio rĩ, nĩ wĩkaga tarĩ Ngai ũrekĩra. Mwathani arogocwo. Tũkarathimwo mũno na thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, twĩ na indo, twĩ na nyũmba, nginya na ingĩ nyũmba tũthambagia. Mwathani arogocwo. No hĩndĩ ĩrĩa ũgũthambia nyũmba ĩyo rĩ, nĩ ũthambagia tarĩ Ngai ũrarutĩra wĩra, kana ũthambagia nĩ tondũ nĩ yaku. It is not a kawaida thing. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ũreka maũndũ macio mothe wĩka thĩinĩ wa nyũmba yaku rĩ, wĩkaga tondũ nĩ maku kana wĩkaga nĩ tondũ nĩ Ngai ũrekĩra. Mwathani arogocwo. Kana nĩ kĩritũhire. Tũthiĩ na mbere kana nĩ kĩritũhire. Tuendelee. Mwathani Ngai witũ aheo goci. Ũndũ wothe ũreka, let us be kind to one another. Rekei tuĩkage ciiko cia tha. Mwathani arogocwo. Rekei tũtige kũhũthia cio matarĩ. Rekei tũtige kũmanyũrũria. Warathimwo na ngari, mũndũ ũcio ũtarĩ nayo tige kũmũminjĩria rũkũngũ. Mũhe lift because you are doing it for God. Mwathani arogocwo. Tũngĩeterera atĩ ũgeka kaũndũ kega rĩrĩa we ũgekwo nĩ mũndũ, you will going to live centuries. Mwathani arogocwo. Ũgũikara mĩaka mĩingĩ mũno ũndũ ũcio ũtarĩ ũrekĩka, but do it as if you are doing it for God. Mwathani arogocwo. Tũrĩa thĩinĩ wa maandĩko atĩ how can you say that you love God and yet you don't love your brother? You love God but you don't love your brother, and you have never seen God. Tũtirĩ tuona Ngai but we live by faith. Mwathani arogocwo. Na twĩtĩkĩtie Ngai nĩ ũndũ wa wĩtĩkio ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ. Mwathani arogocwo. It is through faith atĩ twĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ ahoyo goci. Na nĩkĩo tugire ũhoro about the real faith, wĩtĩkio ũrĩa wa ma, atĩ to nginya Jesũ Kristo oke haha tũmũtuge na ũtugi wa magegania, no nĩ tũtuĩka atugani na andũ arĩa matũrigicĩirie, andũ arĩa tũikaraga nao rĩ, tũtuĩke kũmatuga. Mwathani arogocwo. No ti andũ a kũhinyĩrĩria. Ũndũ-inĩ ũrĩa wothe twĩhokeirwo rĩ, rekei tuĩke ta tũrekĩra Mwathani. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithie na atũtũranĩrie, nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Mwathani agocwo. Ũguo thĩinĩ ũgĩũka mũthenya wa mũthĩ, kĩcia mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, toka wĩna muoroto atĩ ũndũ ũrĩa wothe ũrĩkaga rĩ, ũrĩkaga tũrekĩra Mwathani, na nĩ ũrenda kuonania mbica ya Jesũ Kristo. Atĩ rĩrĩa twakũrora ũguo Ngai wa kahũa-ĩ, tũkona Ngai thĩinĩ waku. Rĩrĩa twarora kũcio ũguo tũrona Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia. Mwathani agocwo. Rekei kĩrĩa tũrahunjia kĩonekane. Rekei Jesũ Kristo Ngai ũyũ tũrahunjia onekane thĩinĩ witũ. No tũtige gũtua kana kugaga na mĩromo, nĩ ũndũ ũcio wĩ haraya mũno na ithuĩ.
Mwathani agocwo. Rekei tuonanie mbica ya Jesu Kristo. Rekei tuĩrirĩrie gũikara ta Jesu Kristo. Mwathani arogocwo. Rekei rĩrĩa Jesu Kristo agakorwo areheirwo ndũrĩrĩ cia Misiri, ndũrĩrĩ ciothe thĩinĩ wa thĩ yothe, rĩrĩa agatua gũcagũrania rĩ, ona ithuĩ tũgakorwo tũrĩ amwe arĩa makagaya igai. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa twĩgĩirwo kuma rĩrĩa thĩ yombirwo, nĩ tũtirorio ũndũ mũnene gũtugana na wendani. Mwathani arogocwo. Ũcio nĩ ũndũ mũnini mũno, gũtugana na kwendana. Nĩ wendo ũrĩa tũkwendana naguo rĩ, ũtigũkorwo nĩ wendo wa ũhinga. Twendane tumĩranĩtie ngoro, nĩgetha Jesu Kristo kana mũhiano wa Ngai wonekane thĩinĩ witũ. Mwathani Ngai witũ ayũgũci. Reke twambe tũheo rwĩmbo twambe tũthiĩ break, no nĩ tũgũcoka nĩgetha twambe tũine kĩgoco, nĩgetha twambe tũrĩkĩrie. Reke tũheo rwĩmbo.
mwega na mũtugi, mũigua na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũũrana, makũũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri,
ukatuturanie nawe tugithie gwaku Zayuni twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka. Theophilus TV ni guthina mbere na kunyitanira hamwe na ithwe aturi thiini wa metha-ini ya kiroho na no kugoca riu tukitwa ngiingira thiini wa kigoco twakora tukiamukira kiugo kiega muthenya wa umuthi akuma kwi Grace kana Pastor Grace right. Thank you so much and may the grace be sufficient to you, Grace. Amen. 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 Nigetha tuheage ciugo icio njega cia gutu challenge, cia guturathima, cia gutwaka kiroho tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa gukuhuthira na njira uguo na njira nene uguo ritwa riake rirogocwo ritwa riake rirotugira ngwihoka ona we uri hau muciini this lunch hour service ni tutwaranite oro wega na ngwihoka ndurakiuria kakurathi atia njitagwo Wangui wa Kahawai na turi hamwe thiini wa koko kanitha-ini wa Theophilus Church mwena wa Njatha-ini nikuo tugikite atia kwiragwo Kukita Kambi kana nikuo tukiambite hamwe ni tondu muthenya niguo muthenya this is the day that the Lord has made 21st of January ni tondu niguo tukiri na kesha ya mahoya ire gikorwo gitongorio ni Bishop John Githire mari hamwe na Reverend Rachel Wakuria roho wa hujia Theophilus Church ni megukorwo kuo orokwa memerekia othe Theophilus TV megukorwo guko muthenya wa muthi ona we niwe mugeni witu gukorwo ri guko ni tukunyitite ogeni muno na tuthite na mbere na kumumenyithia Theophilus Njatha-ini ni guko mwena wa Gomongo hakuhi na Marurui mwena wa Eastern bypass aria marauma mwena ya Nairobi twirirwo ati murahaicira ngari iria njega ikumukinyia nginya mwene no ri ni iri haria BS ngari cietagwo kana ni cia sako ya Rukagina bathi cio nicio wingiraga ni tondu cio kana Thika Road cingagirira haria Muthaiga cingirira haria Muthaiga ka branch na Kiambu Road kana Kiambu Road igo kaingirite na Northern bypass kigo goko kahituka haria Windsor wahituka Windsor goka Marurui wahituka Marurui the next stage. Alright ni wegetagwo Gomongo kago igirwo hau mwena ucio waigirwo ni mwena uyu wa left uga in ukaigira uka branch in ukaigira na theinie no woe motorbike na kana no woe tuk na kana no woe terere matatu hau ikuingirie nginya thiini wa kanitha-ini witu wa Theophilus Church na wandu aria marakiuma mienere ya Thika ni tukimumenyithitie ati no uhaice ngari cia kana no uingire ngari-ini cia Matara Sacco nigetha cikuingirie Thika Ruiru ndani Ruiru theinie cia kuingiria Ruiru theinie ren o hau opposite no ho kuoya ngari ingi cia Matara Sacco bado irathi na Kahawa West irathi na mwena wa Rwaka Kikuyu nigetha wahituka haria Kahawa West haria OJ Kahawa West haria 44 kwa bridge the next stage niho agitagwo Gomongo niho kumira ngwihoka ndukura na we urarigwo ni atia no uhure na baito ya studio niyo 0750 237 982 niyo na baito ya studio roho no uhure na baito skiri thini wa screen ni yaku namba ya Bishop kana namba ya Reverend niyo 0721 237 982 kana namba ya Bishop icio share skiri thini wa screen ni yaku. Alright no ngenda gutunyitana ruwa horeyo ya studio 0750 niwe hinguriirwo nginya kwa ihinda riri 237 982. Alright Grace uratuhaririria atia next kwa ihinda riri ngwendaga twambe tuthii mbere ya Ngai na njira ya kigoco tumugoce tatakamugoca rucio mwathani arogocwo Daudi amuinire nginya nguo ciake ikiohoka ona we muthenya wa muthi tatiuma makumuinira
Amen. No bredaya kitobe tuone ya maranyitanira na ithwe mera hoyo muthe. Asante sana. Okay, ta muthogo muiro mwene Hyundai. Right, gakiga amen. Asante sana. Gakiuna Monique mumena wa Scotland. Asante sana. Lucy Deri gakiga amen. God have mercy upon me and help me do according to your will. Ne mumwa mjango. Asante sana mom for keeping it there. Philas TV. Asante sana. Jane Kafura, asante sana. Ukirio mwenole wa Embakasi. Thank you so much. Nukuro wetunda ginya kwa hida rere. Ninyonete Beth Gateri. Asante sana. Ugakiuga niwe murathime ni kiugo muthenya wa mothe. Asante sana. Philomena Twara nweno hallelujah la kiuga ni tondu ukiri murathime. Thank you. Naomi from mwena wa Embakasi. Asante sana. Pia Jackie gukuonete. Asante sana nyothe munyitaneire na ithwe miaraho ya umothe. Meriteri asante sana na ine gukuonete adogo kuonete. Thank you so much. Right, Irene Nyamburo na ene jodo gitigetwa na thutha. Asanteni sana nyothe munyitaneire hamwe na ithwe miaraho ya umothe na nigetha tuthathaie Ngai na nigetha tugoshe Ngai. Kwa ihinda riri aturenda kumugosha na njira ya kuina kigosho uri hau mucii uri hau wira-ini haria hothe ratomukira uri na ihinda ria kwarahuka nigetha tukigoshe hwaini wa umothe. Karibu Grace tugithie na mbere. Mwathani Ngai witũ agocwo na tukiharĩrĩria kumugosha Pastor Catherine wa Gĩtuku o haria hothe uri tuma nawe na ndiũ haria wambire guthie na no nginya tunyita ũgeni gũkũ nĩ gwake. Mwathani arogocwo. No nginya tuone maguta. Mwathani Ngai witũ hoyo goci. Ũguo haria hothe uri mũroreri witũ ona twĩna thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai reke itũrũgame na tuite na tweheherie itũ nigetha tũhote kumugosha. Jesu ne kwenda jole kendo gyakwa olo wameya ne waninire muonokia wakwa ukionokia na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere. Jesu we mwendani Ngai gũtirĩ mwendani gũkĩra. Philas TV Murata wa Ngai. Ino nĩ Philas TV Murata wa Ngai. We mohinyi, we muthondeki, we mombi wa nyũmba nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mombi wa nyũmba nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mombi wa nyũmba nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, ũgathondeka,
ta kanitha waku na ndungata ciaku ukimunyita na guoko gwaku ukimutura ukimuhihinya gitwa Paulo. Ngai we muhihinyi, we muthondeki, we muumbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Sela malekothu Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũ mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Mumenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwambũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, gĩthĩnjĩro kũu thĩ
wagia na ihinda rĩa kũgoca, nĩ wagia na ihinda rĩa kũinĩra Ngai, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atwendete na nĩ atũrũmbũĩtie gũkorwo tũrĩ ho mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kĩama kĩa Ngai, ngakĩigua ndĩna gĩkeno mũno, ngakĩigua njiganĩire mũno, ndĩrĩ nyũmba-inĩ ya ithe witũ, ndĩrĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, nyũmba ĩrĩa Jesu Kristo atwĩrire nyũmba yake nĩ ya mahoya, na ndĩrĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yake ya mahoya. Ngakĩigua ngenete mũno, orokumarĩcia ndĩrĩ thaa 4 oro nginya thaa ici, ona nginya rĩrĩa ũgũka nĩ ũkũngora niĩ Wangũi wa Kahũa. Ndĩngĩhetwo njutĩrĩko nĩ my manager Pastor Monica, no nĩanga ndiĩ kana ndĩrona karĩ nĩ gũkorwo harĩa mũrango-inĩ ngĩkĩmwĩra welcome to the house of the Lord, karibuni sana thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Tũgakĩmuonereria kũrĩa gũikara nĩgetha gũtigagĩkorwo harĩ gĩtĩ kĩrũgĩtwo, tũgũkorwo harĩa mũrango-inĩ ndiĩ kana na Social Monica. Alright, anangĩkorwo hekĩrĩ njuti ngĩigĩirwo nĩ my manager, nĩ ngwathĩka na ndĩkĩmĩamũkĩre. No kwa ihinda rĩrĩ ndĩrona ingĩkorwo harĩa mũrango-inĩ ti ũru, nĩgetha mũgĩũka mathaa marĩa ma thinacara tũkĩmuonererie na thĩinĩ. Alright, karibuni sana, nĩ tũmwetereire mũno na nĩ tũthiĩte gũthiĩ na mbere na kũmũririkania that this is the day that the Lord has made, atĩ ũmũthĩ nĩguo mũthenya ũrĩa Ngai witũ ombire, na nĩguo ũyũ ũrĩa tũrĩ na ũtukũ wa kũhoya wa kesha ya mahoya, nĩguo ũtukũ wa kũmathia Ngai, nĩguo ũtukũ witũ na Ngai tũigue nginya kuma kũrĩ we, ũkawĩrĩgĩrĩire kuigua kuma kũrĩ we, ũkawĩrĩgĩrĩire tũmũthathaie, tũmwambararie, tũmũgoce na tũmũnenehie nĩ tondũ nĩ agĩrĩire. Ningĩ nĩ tondũ God has given a full package to our bishop, to our reverend, to our pastors, even to our presenters in the Theophilus TV. Nĩ tondũ mũthenya ũmũthĩ noguo kũigua rwĩmbo rũrĩa rũinĩtwo, korwo ndĩrwamenya mũini no kana korwo mũtirĩ mwacemania nake ũthiũ kwa ũthiũ ũrĩa gũtũine rwĩmbo ndagwĩta mũkũnoria ndahoya rĩkwagĩrĩre na kũnoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Korwo ndũkĩrĩ wacemania nake mũthenya ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩinĩrwo nĩ our reverend roho nake bishop witũ, nake nĩ mũini, nĩ tũgũkorwo tũkĩigua rwĩmbo nyingĩ ainĩte. Ũmwe wacio ritho ndakĩinĩte rwĩmbo rwa kĩgongona nĩkĩo gĩtũmaga akĩrutaga andũ ũkombo-inĩ, rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Roho tũrĩ na mũini ũngĩ thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus TV, thĩinĩ wa Theophilus Church, ũkĩinĩte nĩ ngwĩhanda wega ihinga-inĩ. Alright, mũthenya ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩgoca, tũkorwo na ndungata cia Ngai, oroho nĩ tũgũkorwo na inyuĩ tũnyitanĩre nĩgetha tũthathaie Ngai na tũgoce Ngai na tũmwambararie. Kwa ihinda rĩrĩ ndenda introduce the resident pastor, etagwo Pastor wa Gĩtukũ, nĩwe ndĩrenda kũnyita ũgeni nĩgetha mũgeithie na mũnyite ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, nĩ gũkũ mwena wa Ngomongo hakuhĩ na Marũrũi mwena wa Eastern Bypass. Reke tũkĩone the resident pastor wa gĩikaro gĩkĩ. Karibu sana Pastor wa Gĩtukũ, karibu sana. Nĩ ihinda rĩaku ũkorwo ũgĩtwarĩria, ũkorwo ũgĩtwĩra ciugo o iria Ngai egũgũteithia. Alright, kuhererio haha. Alright, karibu sana. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ndakugeithia mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV o haria hothe uri, o kuria guothe uri, wi kuraihu, wi gukuhi, o haria hothe uri, ona wi guku thiini wa compound ino kwina andu aingi muno kuri maracugurika na ni tondu wa ithari ringi. Riu koguo mawira ni maingi na mihango ni mingi, na no nginya tuhange nigetha maundu mothe tutigire ni magirira, ati gutire handu hena thina kana hangirehe kaundu gatari kega. Koguo kwina andu aingi muno onakwa matire guku thiini, amwe turi amwe guku thiini, no nginya mundu haria ayathitwo arugamirire togu akahwa yoiga, no nginya arugamire na harore nigetha hatikae gugithuka tondu we ni wori urio. Koguo Ngai ni mwega na niekite wega, na ngoro yakwa ina thayo na ina kirigiro kia muoyo. Ngakena muno ni tondu wa muthenya uyu, na ngakena muno ni tondu wa ithaa riri, ngera Ngai ni mwega na ni mwihokeku tondu thaa irorete o gukinya iria twerirwo thaa 3 nigetha twambiririe kesha itu ya mahoya muthenya uyu. Na Ngai itu ni mwega tondu ni kuri kiria tuigeire na ni kuri kiria atuhaririirie, na ni ndakunyita ũgeni muthenya wa muico nigetha uke wi hari uri, na njuge ati ungikorwo wi 45 Githurai kia 45 kuu tutuktuk twa guku Njatha-ini niho tukuagira. Koguo ungikorwo twaritwo 45
tutukutuku twa njatha-inĩ tũkuagĩra 45 no haice kũu na gegũkũrehe o haha njatha-inĩ na wakoria harĩa gegũkũigĩra ũkorie Theophilus gegũkũrehe piũ egũkuonereria piũ nginya akũrehe ndũngĩũra ona wĩ 44 njatha-inĩ no ũke na tuk no ũke na boda boda na ekuige nginya haha na ugikorwo umete na githunguri kiria kia Wairera kiria twita kia Wairera uhaica 120 ikuige bypass kia Burroad ya kuiga kia Burroad ukukira mwena uyu ungi ugithie na njira ya Ruiru uhaice Matara iria ithiaga Ruiru iguke kuige stage ya Gomongo o hau aigwo Gomongo no gukira mwena ucio ndugukira tondu kuigwo igithie Ruiru o hau kuigwo barabara yo unyite barabara yo yambatite wambate nayo wambate nayo o nginya haha uguka gukora haria tuk irugamaga na haria boda boda irugamaga hau niho gutonya kanitha yucio plot ya keri niho gukora kanitha koguo na ugikwa umete na Nairobi wahaica cia Nairobi uigirwo stage ya maguta haria 40 zima haria 44 haria Rũĩ uigwo hau waigwo stage ya maguta umere urenda guthie boda boda umerere urenda guthie 40 njatha-inĩ Gomongo Theophilus Church egukurehe nginya haha Theophilus na ndegugute matiteaga mundu ona haha waigwo haha Gomongo ungiona ndukuhota kwambata tondu ringi mundu handu atoi nionaga ta he haraihu tondu nduhoi ndumenyerete he boda boda irugamaga hau egukurehe Theophilus Church umwire akurehe Theophilus Church ni kuo rathie na ndui egukurehe nginya haha matiteaga mundu na ndangigukua uru na matiaragia uru ni maragia wega kugo karibu sana Ngai witu nigetha atuturanire twi hamwe nigetha tuigua ria renda gutwira kugo Ngai akurathime na gwike wega na tugithi na mbere na kana ngeikara thi he kiugo kindeithĩtie muno na gĩgekĩra ngoro yakwa hinya ngĩthini wa 1 Samuel 17 o harĩa mũhari wa thĩinĩ biũ ĩroiga atĩ nĩ rĩrĩa Daudi atũmirwo nĩ hĩndĩ ya Goliath na Samueli na Saũlũ na Samson na Goliath nĩgetha ngwĩre ũguo nĩgetha ũnyite na he mũhari ũroiga atĩ nake Daudi akorire hĩndĩ mbara ĩhĩte muno na hĩndĩ ya Isiraeli maraigua guoya nĩ tondu wa Goliath na riria Daudi aiguire uguo ri akiambiriria akoria mũrũ wa nyina Eliabu akimuria ati ndiraigua kurerwo atia magikiaranganirio no Eliabu mandiko moigaga atiriri ati akimuroro uguo akimuria ruwe nawe ri niki waiyira ku niki waiyira guku amuririe ni njui mwitio waku na mwitugirio waku amuria atiriri riu guku ukite okwirorera ki okwirorera mbara mwathani arogocwo na ndamucokeirie wega agitigana nake agithie mundu ngi akiuria horo tocio no kiugo kiu kindeithĩtie atiriri ati ndukae kuguoyohio ni a Eliabu mwathani arogocwo ndukae kuguoyohio ni Eliabu tondu arorire Daudi akimuira akimunyarara akimuria ati we na gukuiyirire uyirire ki tengera nigetha uke nigetha kiria Ngai atuigiria atunengere na ndukae kuguoyohio ni Eliabu mwathani arogocwo tondu Eliabu ndacokerie Daudi uru na muroro guo no ndaririkanaga na ndamenyaga ni kuri undu atamenyaga ati wira uria urekereirio ni Daudi kuri Daudi moko-ini ma Daudi ni Ngai wari wira wa kweheria Goliath na niwe wamagiite no ndamenyaga kugo ndienda gukwira atiri muthikiria na mwiroreri wa Theophilus TV ndukae kuguoyohio ni Eliabu na ndukae gutindanirira na ndeto cia Eliabu tondu egutuma thayo waku ure egutuma gikeno giaku kiure egutuma wage kugia na tamaa kana na kwenda guka guthikiriria uria Ngai aroiga koguo ndukae gutindirira na ndeto cia Eliabu nigetha uke uigwe uria Ngai arenda gukwira ona woka waikara thiini wa kigongona giki ndukae gutindanira na ndeto cia Eliabu tondu no aya gukorwo ari oku ari oguku nigetha ndukage kuigua na gukinyenerwo ni wega wa Ngai ndukae kuguoyohio ni a Eliabu nigetha tuhote kurwa mbara na nigetha tuhote kuhotana tondu Eliabu ari oku aiguaga guoya no ndari undu angiahotire no riria Daudi okire ni tondu Ngai no athagathagite Daudi ona igua uru Daudi noe warutire wira wa kweheria Goliath mwathani arogocwo koguo nie nawe twaga kuguoyohio ni a Eliabu no turituma thwigwe na no turituma thwiki atia
yage kuhotana koguo ni tukurwa bara na tukuhotana tuteguthikiria ndeto iria irario ni Eliabu tuteguthikiria ciuria kana ciugo iria mangitwira tutiga gutindanirira nacio tondu mahinda maingi waya kuragwo ngoro ri guku nawe wiyirire ki ona ku kece uragira ki ukanito tigana na Eliabu ukakece uigue mugambo wa Ngai ukakece uigue kiria Ngai aretanira ukakece nigetha wohorwo ubatie kuohorwo na ni ukuohoka ni tondu Ngai witu ni ahaririirie na thu no irigwa na thu no irikatia no irikira koguo bara ni nene na no tugutoria tondu ti hinya witu ni hinya woria wi iguru muno koguo karibu sana Ngai akurathime na kwende na gwike maundu mega matha na mautugi amen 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 karibu sana ne geikaro-ini giki no hea ugiuka nigetha tondu thu iri o murimo uria na no ing'ethanire na no tungata uyu na tugutigirira ni eka atia ni agwa tugutigirira ni agwa undu uria ungenagia ati Daudi aroraga ngori athuguo aria angi makimwitigira makiinaina ri Daudi aroraga ngori athuguo akamenya atiri we urona ndi kahi na we wi muthuri mukuru na we na hinya na maundu maria mangi no nie ni amenyaga na ni etikiti ati nie no nie ndiri kurunda na njoke njoe ruhiu rwaku ndirucomore ngutinie mutwe naruo mwathani arogocwo kuguo Ngai witu aroturirikana na arotwika wega tutige guthikiriria miario iri erario ni ya Eliabu tondu megutwikira guoya ni tondu marenda gutuhuthia nao ni maremetwo no tutikuremwo tao Bwana asifiwe ithu tutikuremwo tao ni twihariria na tugatua matua ma kurwa na Goliath tondu ni turamenya ti hinya witu rituma agwe ni hinya woria wi iguru muno Ngai akurathime na gwike wega ugithagathaga no kihariria guka nigetha tuigue kiria Ngai witu atwitire na kiria arenda tuigue na tumenye hwaini wa umuthi Ngai akurathime na gwike wega ni tondu ni Ngai neguture Ngai ndagarurukaga ndacenjagia na ndagururuka yo no moto ya Theophilus Church mwathani arogocwo tui Ngai utagaruruka na Ngai utekagatia na Ngai utacenjagia tondu niwe ira umuthi na rucio koguo karibu sana tuigue kiria Ngai witu atuhaririirie amen amen hallelujah asante sana pastor wa Gituko tugacokeria Ngai ngatho ni ngatho sijui tuseme makofi kwake alright ni ngatho muno alright kwa ihinda riri tocirorete thaa kenda na kwina undu turathie na mbere naguo thiini wa kanitha-ini witu wa Theophilus Church oro wa kwihinga kuria na kunywa kana kwiyeherania na maundu maria twendete muno nigetha tugie na ihinda na Ngai witu na nikio tutengete aside 41 days of prayer and fasting na turehinga kwambiriria thinashara cia rucini ni thinacara themwe thinashara oro nginya thaa kenda cia muthenya tugatenga mathaa maya ni tondu mathaa maya ni make niwe utumite tugie namo no indi tukenda kumamukira na kwenda na njira ya kumucokeria ngatho njira ya kwenda kugia na ngwataniro nake nigetha tumwambararie na nigetha tumukumie na makiria ri tumumenye nigetha eguurie kuri ithwe nigetha tuhote kumuthathaia toria angikenio ni ithwe no ti ithwe uria tungihota kumukenia ni tondu etagwo Ngai na ni Ngai wa mwanya na tondu riu irorete thaa kenda ri ni ihinda tugie na service onini kana tugie na ihinda ya gucokeria Ngai ngatho uyu watutiririra mathaa mau manana mathaa macio marikia kuhituka tumuthathaia na njira ya kumucokeria ngatho ni tondu niwe wagiriire na niwe nguhe kanya gaka utuike wa gucokeria Ngai ngatho ni gukorwo niwe watutiririra ni gukorwo niwe tutiririire ona matuko mau mangi mothe matigarite nowe twihokete athi na mbere na gututiririra nigetha tugie na hinya na nigetha tuhote kwihinga kuria na kunywa nigetha tugie na ngwataniro nake ni tondu ni Ngai utwendete na ni Ngai uturumboyagia makiria undu uyu niwe wekirire thiini wa our reverend na gugituika wa gutukinyira kiugo tutingioiga kando kana tutingioerera na itheru ni tondu ni Ngai warite na niwe twirite twike uu na noguo tuguthie na mbere na gwika ni undu wa kugocithia na guteithia ritwa riake alright ni kahinda gaku tuthie mbere yake Petro na Johana magithie kuhoya kionje gaikaire muromo-ini kia mahoya thendi Petro akimwira thiini wa ritwa riu ukira
dhahabu gũtiarĩ na betha gũtiarĩ, rĩĩtwa rĩa Jesũ kũhonania. Petro arĩ gweta rĩkĩhonia kĩonje, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩu gũkĩra. Twagũtĩĩa mũno Ngai na twagũkumia. We munene wa nene, muthamaki wa thamaki. Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki, nĩ twakwĩnyihĩria mũno ithaa rĩrĩ rĩa thaa kenda Ngai. Tondu gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ rĩkĩrĩte rĩrĩ rĩaku muthamaki munene. Twarĩnyihĩria, twarĩtũgĩria, twarĩambararia, twarĩcokeria ngatho. Thank you nĩ tondũ wa ũhotani waku Ngai. Thank you nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai. Thank you nĩ tondũ wa tha ciaku. Thank you nĩ tondũ wa ũtugi waku wa magegania. We wĩ Ngai wĩ hinya, wĩ Ngai kĩhoti, wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai ũhotaga, gũtirĩ Ngai ũngĩhota gwĩka ũrĩa wĩkaga. We wombire igũrũ na thĩ, nĩ twakwĩnyihĩria, nĩ twagũthatharia wĩikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki, twiga wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Nĩ thank you nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Thank you tondũ twarahũrire rũcinĩ na wakorwo wĩ hamwe na ithuĩ, na watũharĩrĩria na watũbangira mũthenya ũyũ Mwathani kĩgongona-inĩ gĩkĩ ithe witũ wa matu-inĩ. Mũthamaki wa thamaki, nĩ twagũtĩa, twagũkumia na twakũgoca. Thank you nĩ gwĩtĩkĩra gũtindania hamwe na ithuĩ. Thank you nĩ gwĩturanĩra hamwe na ithuĩ hinya witũ Ngai, na wetĩkĩra gũtindania hamwe na ithuĩ. Nĩwe watũhotithia Ngai, tondũ nĩwe wambanĩrĩirie hamwe na ithuĩ, na nĩwe tũkinyĩtie ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa thaa kenda. Mũthamaki mũnene, nĩ twagũtĩa na nĩ twagũkumia na nĩ twagũcokeria ngatho. Twiga wĩ Ngai mũhotani, twiga wĩ Ngai mwega, twiga wĩ Ngai wĩkaga na akahota, nĩ tondũ hinya na ũhoti moko-inĩ maku. Nĩ twagũtĩa mũno ithe witũ wa matu-inĩ, tũgĩthiĩ kũ break ithaa rĩrĩ rĩa thaa kenda Mwathani, nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ tũthiĩ ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ mũtũra muoyo. Tweneana moko-inĩ maku Ngai witũ, twiga rĩtwa rĩrĩ rĩ hinya, rĩtwa rĩrĩ rĩatũmire cionje ciĩtware, rĩtwa rĩrĩ rĩatũmire itumumu cione, rĩtwa rĩrĩ rĩatũmire andũ mokĩrĩrie barĩ na metware Mũthamaki. Nĩrĩo tweta ithaa rĩrĩ rĩa thaa kenda, nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ tũrĩrĩgĩrĩre ona nginya hwaĩ-inĩ wothe, ũtukũ wothe mũtũra muoyo. Nĩrĩo twerĩgĩrĩra kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩgetha wĩtĩkĩre ũrũgame na ũkorwo wĩho mũtũra muoyo, na nĩgetha ũndũ ũyũ ũgacĩre na ũkinyanĩre na wagĩrĩre, nĩ tondũ we nĩwe Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Nĩ twakwĩnyihĩria Ngai, nĩ twagũthathaia na nĩ twagũtũgĩria. Twamenya wega tũgwĩtaga na ũgatũigua, ona ũgatũcokeria horo mũthĩnjĩri mũnene. Na nĩkĩo ithe witũ twenyihia mũno magũrũ-inĩ maku, nĩgetha ithe witũ wĩtĩkĩre na tũkĩaraha ithaa rĩrĩ ũkorwo hamwe na ithuĩ. Ithe witũ wa matu-inĩ, ona tũgĩthiĩ kũnyua cai na mũgate mũtũra muoyo, ithaa rĩrĩ rĩa thaa kenda mũtũra muoyo, twagũthaitha ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, nĩgetha ũtũrĩithie, ũtũgitĩre na ũtũmenyerere, na ũtũhonokie ũũru-inĩ wa mĩthemba yothe Ngai. Twĩrĩgĩrĩire hinya waku, twĩrĩgĩrĩire ũtorania waku, twĩrĩgĩrĩire maũndũ mothe kuma kũrĩ we. Gĩtĩ gĩa ũthamaki nĩ tondũ maũndũ mothe kuma kũrĩ we Ngai, nĩkĩo twakũnenehia na twagũtũgĩria. Ithe witũ wa matu-inĩ, ihinda rĩu rĩngĩ mũtũra muoyo, tũrĩneanĩte moko-inĩ maku, na tũkamenya wĩ Ngai mũhotani, na wĩ Ngai ũkũhotana, na wĩ Ngai ũgwĩka magegania Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Arĩa othe wathĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa othe ithe witũ wa matu-inĩ wendithĩtie ngoro ciao gũkorwo igĩikaro-inĩ gĩkĩ mũtũra muoyo, maũndũ marĩa ũtũharĩrĩirie Ngai, twamaneana na kũrĩ we Ngai, na twamakunĩka na thakame yaku, nĩgetha ithe witũ kĩrĩa ũtũharĩrĩirie tũkĩamũkĩra na tũkĩohe kũhĩtũkĩra ndungata yaku Bishop John na wale Reverend mũtũra muoyo. Twakĩmaneana moko-inĩ maku na twamakunĩka na thakame yaku, twamarigicĩria na rũigo na mwaki waku Ngai. Tũigo na mbara ĩnene mũtũra muoyo, no tũgũtorania Ngai, ona korwo nĩ kũritũ Mũthamaki wa thamaki, tondũ hinya ti witũ ũrĩa tũrahũthĩra, tondũ ũgĩ ti witũ ũrĩa tũrahũthĩra, tondũ wara ũrĩa tũrahũthĩra ti witũ, nĩ waku gĩtĩ gĩa ũthamaki. Nĩ tũramenya no tũgũtorania, nĩ tondũ we nĩwe wĩikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki, na tondũ hinya no hoti guoko-inĩ gwaku, kũrĩa ũrakũririe Isiraeli nakuo mũtũra muoyo, noguo kũhũthĩrwo na ithaa rĩrĩ Ngai, noguo kũhũthĩrwo na ithaa rĩrĩ rĩngĩ mũtũra muoyo, nĩgetha wĩkũrĩre andũ aku Mwathani, na nĩgetha wĩtoranĩrie, nĩ tondũ wĩ Ngai. Mbara ĩno nĩ ũkũrũa na ũhotane mũtũra muoyo. Ũguo nĩ twĩrĩgĩrĩire Ngai wĩ hinya, twĩrĩgĩrĩire Ngai kĩhoti, twĩrĩgĩrĩire Ngai ũtahotagwo, twĩrĩgĩrĩire Ngai ũtamakaga, twĩrĩgĩrĩire Ngai ũtainainaga. Mũthamaki wa thamaki, ona Eliabu ageria kũinainia Daudi, ona ageria kũmũguoyohia, ona ageria kũmwarĩria ũũru, Mũthamaki wa thamaki, Daudi ndehũgũrire, athire ona mbere, okinyĩrĩria ũhoro, aririe ũhoro gĩkinyĩra Saũlũ. Mũtũra muoyo, nĩ ndagũtĩa Ngai, nĩ ndagũkumia Ngai, ona Eliabu maria, ona matwarĩria ũũru, ona matũconorithia, tũtigũcoka na thutha na tũtikwĩhũgũra, tondũ hinya ũrĩa tũrahũthĩra nĩ waku gĩtĩ gĩa ũthamaki, tũtigũthikĩrĩria.
ndeta cia iria megũtwarĩria tũtigũthikĩrĩria mĩario ĩrĩa mekwaria tondũ tũtuĩte matua magũtonya ita-inĩ nĩgetha tũrũe na tũhotanĩrwo nĩwe. Nĩndakũnenehia Ngai, nĩndagũtũgĩria, nĩndatĩĩa rĩĩtwa rĩaku. Mũtũũra muoyo ngĩneana itũũra rĩrĩ moko-inĩ maku. Itũũra rĩrĩ Ngai tũkũrara tũkĩaria kiugo gĩaku twarĩneana moko-inĩ maku, na tondũ nĩ ũrĩ wega na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wĩhitho-inĩ Ngai, nĩndaneana itũũra rĩrĩ moko-inĩ maku mũtũũra muoyo, tondũ wĩ Ngai wa kũgegania. Tawara mũthamaki wa thamaki, hungurucoka guothe Ngai, nĩgetha wĩke ũrĩa ũrenda Ngai. Hinya waku nĩguo twathĩrĩria njĩra ciothe Ngai iria ikũgerwo nĩ andũ aku magĩũka. Hinya wa kĩgongona nĩguo twathĩrĩria tũbarabara tũrĩa tuothe, tũcĩra tuothe Ngai, tũkũgerwo nĩ andũ aku Ngai, marĩ ngari-inĩ, marĩ magũrũ Ngai, marĩ bodaboda-inĩ, marĩ tuktuku-inĩ Ngai. Twathĩrĩria hinya wa kĩgongona nĩgetha marĩithio mamenyerere no magitĩre no mahonokie, nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩndagũthathaiya, nĩndagũtũgĩria, we wĩkaga maũndũ ma kũgegania. We nĩ wa Ngai, no gũtũũra wĩ Ngai. Twĩhoka hinya waku, twĩhoka ũtũũrania waku, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki. Nĩndakwambararia, nĩndagũtũgĩria na nĩndagũkumia Ngai. We nĩwe waitanagĩrĩria maguta, we nĩwe wathanaga Ngai, nĩwe waigire kũgĩa na gũkĩgĩa, nĩwe wathanire Ngai na gũkĩtuĩka ũrĩa waigire, tondũ wĩ Ngai. Ũrĩa ugĩte hwaĩ-inĩ wa mũthĩ, ũrĩa ũreka hwaĩ-inĩ wa mũthĩ, we nĩwe Ngai na nĩ wa gũtũma ũtũũre ũrũmĩte, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩtwakwambararia, nĩtwagũtũgĩria, ona kwaritũha mũtũũra muoyo nĩtũkũhotithio nĩwe. Ona mbara ciĩha Ngai no tũkũgitĩrwo nĩwe, nĩ tondũ hinya waku no hoti waku gũtirĩ mũndũ ũngĩ wetiria. Nĩtwagũthathaiya ũndũ wothe mũtũũra muoyo ũngĩkorwo ũrũgamĩtio nĩ ahoi mĩhianano, ũndũ wothe Ngai ũngĩkorwo ũrũgamĩtio nĩ ahoi a Saitani, nĩ ago na aragũri, mũtũũra muoyo njĩra yothe magerete kana magakorwo marĩ Mwathani marũgamĩte metereire na mehokete. Twakũnenehia mũno, twagũtũgĩria Ngai, tondũ ona Goliathũ neneheria Daudi no agũire akĩinamĩrĩra hinya ũrĩa ũtũũraga matu-inĩ. No ndĩramenya na ngetĩkia atĩ thũ no ĩregũa ĩkurumane ĩinamĩrĩre hinya ũrĩa ũtũũraga matu-inĩ. Nĩtwakwambararia, nĩtwagũtũgĩria, nĩtwakũnenehia, twĩ moko-inĩ maku, tondũ tũtirĩ Ngai ũngĩ toĩ tiga we. Wombire igũrũ na thĩ, na hinya no ũhoti guoko-inĩ gwaku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ndungata iria ciatinda igĩtungata mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Nĩ wega mũtũũra muoyo, tondũ wa matindia marĩ aku Ngai, wa mahe hinya na wa mahe gũtũũrania, wa mahe gwĩtĩkĩrĩka mũthenya wothe kinya thaa kenda. Nĩtwakwambararia mũno, nĩtwagũtĩĩa tondũ nĩ hinya waku Ngai, nĩ ũhoti waku mũthamaki wa thamaki. Nĩkĩo twakwĩnyihĩria. Nĩ thank you nĩ tondũ wa kameramani Mwathani. Thank you nĩ tondũ arĩa mararũmbũyania na macini Ngai. Nĩ thank you mũnene wa anene tondũ na mahinda marĩa thitima ikũrĩte Jehova, nĩ wega nĩ tondũ wa kũgĩa na generator Ngai. Thank you nĩ gũtũrathima na generator mũtũũra muoyo, nĩ tondũ nĩ rũgamĩrĩire no tungata wathiĩ na mbere Ngai. Nĩndagũtĩĩa na nĩndagũkumia. Thank you nĩ tondũ wa ndungata ici marathime no meke wega, makinyĩrie tha ciaku na ũtugi waku, na ndũkana matiganĩrie Mwathani. Mangĩgagwĩta marĩ ũndũ-inĩ kana marĩ ũritũ-inĩ o wothe, ndũkana matiganĩrie. Mũthamaki wa thamaki, makinyĩrie wega waku na kĩrathimo gĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩkĩo tũhoya twetĩkia na twagũcokeria ngatho. Hallelujah. Thank you Jesus. Thank you, Redeemer. Amen and amen and amen.
nĩ mwaki ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ hingũro cia thĩ ciĩtagwo tuthiĩ mbere ya Ngai. Petero na Johana magĩthiĩ kũhoya kĩonje gĩaikaire mũromo-inĩ kĩa mahoya thendi Petero akĩmwĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩu ũkĩra thahabu gũtiarĩ na betha gũtiarĩ rĩĩtwa rĩa Jesũ kũhonania Petero arĩgweta rĩkĩhonia kĩonje thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩu ũkĩra twagũtĩĩa mũno Ngai na twagũkumia we munene wa nene muthamaki wa thamaki Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa thamaki nĩ twakwĩnyihĩria mũno ithaa rĩrĩ rĩa thaa kenda Ngai tondu gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ rĩkĩrĩte rĩrĩ rĩaku muthamaki munene twarĩnyihiria twarĩtũgĩria twarĩambararia twarĩcokeria ngatho thank you nĩ tondũ wa ũhotani waku Ngai thank you nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai thank you nĩ tondũ wa tha ciaku thank you nĩ tondũ wa ũtugi waku wa magegania we wĩ Ngai wĩ hinya wĩ Ngai kĩhoti wĩ Ngai mwega wĩ Ngai ũhotaga gũtirĩ Ngai ũngĩhota gwĩka ũrĩa wĩkaga we wombire igũrũ na thĩ nĩ twakwĩnyihĩria nĩ twagũthathagia wĩkarĩire gĩtĩ gĩa thamaki tũiga wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega nĩ thank you nĩ tondũ wa wĩhokeku waku thank you tondũ twarahũrire rũcinĩ na wakorwo wĩ hamwe na ithuĩ na watũharĩrĩria na watũbangira mũthenya ũyũ mwathani kĩgongona-inĩ gĩkĩ ithe witũ wa matu-inĩ mũthamaki wa thamaki nĩ twagũtĩa twagũkumia na twakũgoca thank you nĩ gwĩtĩkĩra gũtindania hamwe na ithuĩ thank you nĩ gwĩturanĩra hamwe na ithuĩ hinya witũ Ngai na wetĩkĩra gũtindania hamwe na ithuĩ nĩwe watũhotirie Ngai tondũ nĩwe wambanĩrĩirie hamwe na ithuĩ na nĩwe tũkinyĩtie ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa thaa kenda mũthamaki mũnene nĩ twagũtĩa na nĩ twagũkumia na nĩ twagũcokeria ngatho tũiga wĩ Ngai mũhotani tũiga wĩ Ngai mwega tũiga wĩ Ngai wĩkaga na akahota nĩ tondũ hinya na ũhoti moko-inĩ maku nĩ twagũtĩa mũno ithe witũ wa matu-inĩ tũgĩthiĩ kũ-break ithaa rĩrĩ rĩa thaa kenda mwathani nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ tũthiĩ ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ mũtũra muoyo tweneana moko-inĩ maku Ngai witũ tũiga rĩtwa rĩrĩ rĩ hinya rĩtwa rĩrĩ rĩatũmire cionje ciĩtware rĩtwa rĩrĩ rĩatũmire itumumu cione rĩtwa rĩrĩ rĩatũmire andũ mokĩrĩrie barĩ na metware mũthamaki nĩrĩo tweta ithaa rĩrĩ rĩa thaa kenda nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ tũrĩrĩgĩrĩre ona nginya hwaĩ-inĩ wothe ũtukũ wothe mũtũra muoyo nĩrĩo twerĩgĩrĩra kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩgetha wĩtĩkĩre ũrũgame na ũkorwo wĩho mũtũra muoyo na nĩgetha ũndũ ũyũ ũgacĩre na ũkinyanĩre na wagĩrĩre nĩ tondũ we nĩwe Ngai mũthemba ũrĩa mwega nĩ twakwĩnyihĩria Ngai nĩ twagũthathaia na nĩ twagũtũgĩria twamenya wega tũgwĩtaga na ũgatũigua ona ũgatũcokeria horo mũthĩnjĩri mũnene na nĩkĩo ithe witũ twenyihia mũno magũrũ-inĩ maku nĩgetha ithe witũ wĩtĩkĩre na tũkĩaraha ithaa rĩrĩ ũkorwo hamwe na ithuĩ ithe witũ wa matu-inĩ ona tũgĩthiĩ kũnyua cai na mũgate mũtũra muoyo ithaa rĩrĩ rĩa thaa kenda mũtũra muoyo twagũthaitha ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ nĩgetha ũtũrĩithie ũtũgitĩre na ũtũmenyerere no tũhonokie ũru-inĩ wa mĩthemba yothe Ngai twĩrĩgĩrĩire hinya waku twĩrĩgĩrĩire ũtorania waku twĩrĩgĩrĩire maũndũ mothe kuma kũrĩ we gĩtĩ gĩa ũthamaki nĩ tondũ maũndũ mothe kuma kũrĩ we Ngai nĩkĩo twakũnenehia na twagũtũgĩria ithe witũ wa matu-inĩ ihinda rĩu rĩngĩ mũtũra muoyo tũrĩneanĩte moko-inĩ maku na tũkamenya wĩ Ngai mũhotani na wĩ Ngai ũkũhotana na wĩ Ngai ũgwĩka magegania Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo arĩa othe wathĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ arĩa othe ithe witũ wa matu-inĩ wendithĩtie ngoro ciao gũkorwo igĩikaro-inĩ gĩkĩ mũtũra muoyo maũndũ marĩa tũharĩrĩirie Ngai twamaneana na kũrĩ we Ngai na twamakunĩka na thakame yaku nĩgetha ithe witũ kĩrĩa tũharĩrĩirie tũkĩamũkĩra na tũkĩohe kũhĩtũkĩra ndungata yaku Bishop John na wale Reverend mũtũra muoyo twakĩmaneana moko-inĩ maku na twamakunĩka na thakame yaku twamarigicĩria na rũigũ rwa mwaki waku Ngai tũigona mbara ĩnene mũtũra muoyo no tũgũtorania Ngai ona korwo nĩ kũritũ mũthamaki wa thamaki tondũ hinya ti witũ ũrĩa tũrahũthĩra tondũ ũgĩ ti witũ ũrĩa tũrahũthĩra tondũ wara ũrĩa tũrahũthĩra ti witũ nĩ waku gĩtĩ gĩa ũthamaki nĩ tũramenya no tũgũtorania
nĩ tondũ we nĩwe wĩikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki na tondũ hinya no hoti guoko-inĩ gwaku kũrĩa ũrakũrire Isiraeli nakuo mũtũra muoyo noguo kũhũthĩrwo na ithaa rĩrĩ Ngai noguo kũhũthĩrwo na ithaa rĩrĩ rĩngĩ mũtũra muoyo nĩgetha wĩkũrĩre andũ aku Mwathani na nĩgetha wĩtoranĩrie nĩ tondũ wĩ Ngai mbara ĩno nĩ ũkũrũa na ũhotane mũtũra muoyo ũguo nĩ twĩrĩgĩrĩire Ngai wĩ hinya twĩrĩgĩrĩire Ngai kĩhoti twĩrĩgĩrĩire Ngai ũtahotagwo twĩrĩgĩrĩire Ngai ũtamakaga twĩrĩgĩrĩire Ngai ũtainainaga mũthamaki wa athamaki ona Eliabu ageria kũinainia Daudi ona ageria kũmũguoyohia ona ageria kũmwarĩria ũru mũthamaki wa athamaki Daudi ndehũgũrire athire ona mbere okinya rĩrĩa ũhoro aririo horo gĩkinyĩra Saũlũ mũtũra muoyo nĩ ndagũtĩĩa Ngai nĩ ndagũkumia Ngai ona Eliabu maria ona matwarĩria ũru ona matũconorithia tũtigũcoka na thutha na tũtikwĩhũgũra tondũ hinya ũrĩa tũrahũthĩra nĩ waku gĩtĩ gĩa ũthamaki tũtigũthikĩrĩria ndeto ciao iria megũtwarĩria tũtigũthikĩrĩria mĩario ĩrĩa mekwaria tondũ tũtuĩte matua magũtonya ita-inĩ nĩgetha tũrũe na tũhotanĩrwo nĩwe nĩ ndakũnenehia Ngai nĩ ndagũtũgeria nĩ ndatĩĩa rĩĩtwa rĩaku mũtũra muoyo ngĩneana itũra rĩrĩ moko-inĩ maku itũra rĩrĩ Ngai tũkũrara tũkĩaria kiugo gĩaku twarĩneana moko-inĩ maku na tondũ nĩ ũrĩ wega na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wĩhitho-inĩ Ngai nĩ ndaneana itũra rĩrĩ moko-inĩ maku mũtũra muoyo tondũ we Ngai wa kũgegania tawara mũthamaki wa athamaki hungurucoka guothe Ngai nĩgetha wĩke ũrĩa ũrenda Ngai hinya waku nĩguo twathĩrĩria njĩra ciothe Ngai iria ikũgerwo nĩ andũ aku magĩũka hinya wa kĩgongona nĩguo twathĩrĩria tũbarabara tũrĩa tuothe tũcĩra tuothe Ngai tũkũgerwo nĩ andũ aku Ngai marĩ ngari-inĩ marĩ magũrũ Ngai marĩ bodaboda-inĩ marĩ tukutuku-inĩ Ngai twathĩrĩria hinya wa kĩgongona nĩgetha marĩithio mamenyerere no magitĩre no mahonokie nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ ndagũthathaiya nĩ ndagũtũgeria we wĩkaga maũndũ ma kũgegania we nĩ wa Ngai no gũtũra wĩ Ngai twĩhoka hinya waku twĩhoka ũtũrania waku we wĩikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki nĩ ndakwambararia nĩ ndagũtũgeria na nĩ ndagũkumia Ngai we nĩwe waitanagĩrĩria maguta we nĩwe wathanaga Ngai nĩwe waigire kũgĩa na gũkĩgĩa nĩwe wathanire Ngai na gũkĩtuĩka ũrĩa waigire tondũ wĩ Ngai ũrĩa ugĩte hwaĩ-inĩ wa mothe ũrĩa ũreka hwaĩ-inĩ wa mothe we nĩwe Ngai na nĩ wagũtũma ũtũre ũrũmĩte nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku nĩ twakwambararia nĩ twagũtũgĩria ona kwaritũha mũtũra muoyo nĩ tũkũhotithio nĩwe ona mbara ciĩha Ngai no tũkũgitĩrwo nĩwe na tondũ hinya waku no hoti waku gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩtiria nĩ twagũthathaiya ũndũ wothe mũtũra muoyo ũngĩkorwo ũrũgamĩtio nĩ ahoi mĩhianano ũndũ wothe Ngai ũngĩkorwo ũrũgamĩtio nĩ ahoi a Saitani nĩ ago na aragũri mũtũra muoyo njĩra yothe magerete kana magakorwo marĩ Mwathani marũgamĩte metereire na mehokete twakũnenehia mũno twagũtũgeria Ngai tondũ ona Goliathũ nenehĩria Daudi no agũire akĩinamĩrĩra hinya ũrĩa ũtũraga matu-inĩ no ndĩramenya na ngetĩkia atĩ thũ no ĩregũa ĩkurumane ĩinamĩrĩre hinya ũrĩa ũtũraga matu-inĩ nĩ twakwambararia nĩ twagũtũgeria nĩ twakũnenehia twĩ moko-inĩ maku tondũ tũtirĩ Ngai ũngĩ toĩ tiga we wombire igũrũ na thĩ na hinya no hoti guoko-inĩ gwaku nĩ thengio nĩ tondũ wa ndungata iria ciatinda igĩtungata mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ wega mũtũra muoyo tondũ wamatindia marĩ aku Ngai wamahe hinya na wamahe gũtũrania wamahe gwĩtĩkĩrĩka mũthenya wothe kinya thaa kenda nĩ twakwambararia mũno nĩ twagũtĩĩa tondũ nĩ hinya waku Ngai nĩ ũhoti waku mũthamaki wa athamaki nĩkĩo twakwĩnyihĩria nĩ thank you nĩ tondũ wa cameraman Mwathani thank you nĩ tondũ arĩa mararũmbũyania na macini Ngai nĩ thank you mũnene wa nene tondũ na mahinda marĩa thitima ikũrĩte Jehova nĩ wega nĩ tondũ wa kũgĩa na generator Ngai thank you nĩ gũtũrathima na generator mũtũra muoyo nĩ tondũ nĩ rũgamĩrĩire no tungata wathiĩ na mbere Ngai nĩ ndagũtĩĩa na ndagũkumia thank you nĩ tondũ wa ndungata ici marathime no meke wega makinyĩrie tha ciaku no tugi waku
na ndukana matiganirie mwathani mangigagweta mari undu-ini kana mari urito-ini wothe ndukana matiganirie muthamaki wa thamaki makinyirie wega waku na kirathimo giaku thiini wa retwa riaku Ngai ithe Ngai Morio na Ngai Roho Mutheru nikio twohoya twetekia na twagucokeria ngatho. Hallelujah. Thank you Jesus.